Agikore iburi ryaku ni riega riu rihingie wega uricokie karatathi-ini. Kono ni ria gukenia one uguo rihingie ro wega. At least uthii na kindu ramenya ni kiega na ni tukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu wa everything. One uguo. CEO areherwo iburi nigetha mutungatiri aheo iburi ro nake na mutumia wake. Aikonde kuheo title muthi agithi na kindu. Hindi wengi no gathi na kindu. CEO kindly hurry up. Tuthi hari uguo. CEO tafadhali. Nitukwenda kumunyita ugeni thiini wa muthenya wa umuthi na tukamunyita ugeni thiini wa giikaro giki. Ese gwenda ukiha tutuhe chorus imwe nigetha mbere ya tuhingurirwo na mahoya tukorwo twagia na chorus imwe na twire Ngai ni wega ni tucoke tukorwo tukinyitana turi ithuothe. Karibuni sana wageni. We appreciate your coming and we thank God for everything. Kindly asha za terrain tuambie kuona andu ra tugikara guku. Na tuire tana waerikana kuoya na irumo eho daitha Rucia cia nyona na cikajoria kayuro kagira ndibaite ni atia ndikiriganirwo gucoka wadirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai ni undirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega Malaitha na malaitha na naithana ogenda unyonie kimenyithia giaku na ndore waroria uthio na kungi uguo ndiana tuika kirigane nikio ndikiriganirwo gucoka adirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai ni undirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega ni gukena na kugoca ida riria mure maindi matananoga tiga niwe tungire tanagia na ithe wa maroho akwa ni gukena na kugoca ida riria mure maindi matananoga baba ni ukenaga hindi ria kugocwo ni aria we umbiire baba ni ukenaga hindi ria kugocwo ni aria we umbiire hindi kwanirira ituge na mugambo ati ndukianirira kwanirira tuge na mugambo ati ni wega kwanirira tuge na mugambo ati ni wega ni Ngai wakwa Ngai Ngai wakwa ewa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa wewa haya tuthi uguo roga nini uguo agikondora turwo ni handu ngorogere baba haya thiororoke Ngai hena andu matarathiũmbũka haha thĩinĩ thiororoke baba haya kidogo tugatuge Ngai wewa magegania Jehova nyitithania rũhĩ ũguo Ndagika imwe nikengu. Haya horera ndenda mundu ucio muriganetie aikorwo mundu ucio muriganetie nake ndana kugeithia na ndana kwariria ucio ti mundu mungiteithania thama ukira uthame uthie handu hangi one uguo matoguo uguo. Haya mundu wageithio ni mundu mariganetie guoko iguru uguo aikorwo wageithio ni mundu muriganetie guoko iguru uguo munyite na guoko kuu kungi munyite uguo muoe guoko iguru uguo one uguo nigetha mwegeke na guoko kungi ageka mutumia wene ni ukuona ore barakena. Thank you so much. Na tanathie na mbere tukwenda kuria rutha kuma na kuri Ngai. Kei tuhoe mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu muthenya wa umuthi ni mwega aite nigetha tucemane thiini wa ikaro giki mwathani tukungwire mawiko maku Ngai na ti Ngai ni kuri na umwe witu cemanitie na aria angi haha mwathani ni tondu mwathani akuhoire na ukimucokeria mahoya make naguo muthenya wa umuthi ena gitumi gia gukura ni wega ni twagucokeria ngatho ni tondu Ngai mwene hinya wothe wa mubango wa muthenya wa umuthi
na maundu maria mangi mothe tungika thiini wa ikaro giki Ngai twahoya magocithie ritwa riaku Mwathani, na wandu aria angi othe mangituigua na mangimenya uhoro witu Ngai, na mamenye uria Ngai twana kwihoka na twana kuhoya Mwathani, witikire nao makwihoke makiria Mwathani. Twagucokeria ngatho ni tondu wa mioyo itu na ngoro citu, kiongona gia muthenya wa umuthi ni twahoya uturathimire. Ningi Ngai maundu mothe ma muthenya wa umuthi marehithie umithio munene na gikeno kinene na kugirio maithori kunene kuri aria mokite haha muthenya wa umuthi, na twahoya uguo thiini wa Kristo Mwathani witu, amen. Thank you. Nikaitu muhore ruhe ni tondu wa gututwarithia wetia guikara ngathitio ro uguo ni wega gukena uguo tondu riganetie na itonga. We have investors. Ungiona mundu ungi hana umire, you look fabulous, fantastic, and you look gorgeous. Mwire uguo na githugu, you look fabulous, fantastic, and you look. Na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guku muthenya umuthi ni wa Terrain Africa, na tukorwo tugikumenyithia ni ati Terrain Africa ni kambuni iria ikurite na ihenya muno thiini na nja wa bũrũri wa Kenya. Na kio tukire muthenya wa tukirira andu horo wigie taitu, tukire guku twire Ngai ni wega ni tondu wa hau atukinyithite. Nitukwenda kunyita ugeni wikure guothe uratwamukira thi ciothe twakunyita ugeni nigetha bitikire gukorwo hamwe na ithui na maundu mothe ni meguthi na mbere ukorwo makigaca. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tugithi na mbere thiini wa gikaro giki. Ni ngwenda gwita director wa Terrain Africa oke haha nigetha tunyite ugeni tugateri witu CEO ageni itu wa Jogo kuma US Aseda na investors at Terrain. God is good. Jetago Steven nugamirire position ya director Terrain. Mwigwe mwe muno aria maigithitie aria matucereire na aria mehariria kwigithia na ithui. Thank you. Feel at home. Thank you. Let's appreciate muhurero hetagwo Steve daragia maundu maingi muno na ni mundu wagitwariria wega na njira njega. Morin huyo akuja hapa, huyo akuja pale nigetha tukuhiririe hau uguo na nijo ni tugukena. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guka, na ni ngwenda on behalf ya mundu ucio muriganitie nake mwire karibu sana thiini wa igongona riri. Munyite ugeni mwambie karibu. Tunashukuru kukuona. Thank you for being an investor in Terrain Africa. Mundu mwariria ugea mtu karibu na yeye mwambie thank you so much for choosing Terrain and we thank God for you. We are so happy for you. Ni tondu wa gwitikira guka tukiinvest na ithui na tugakena muno. No amucokeria ngatho. Ni wega murie broti yaku iha, murie iha broti yaku ni namba cigana imwe na uriku nigetha o tugithie na mbere ukorwo tukiaraniria uguo ukamenya mwena uriku ni maundu makorwo memega. Na nije kwena andu angi mangiuka guku ringi mecingu mamenyanire guku handu akuinuka winuke na broti na winuke na mundu. So macio mothe no maitu na tuguthie tugikagu na turacokia ngatho ni tondu ageni na maroka guku. O togwo ndathi ngiumenyithia ni ati ni njitagwo Ngugi wa Karanja na wira wakwa ni wa kumemerekia. Nidutaga wira kuria gwa Kameme TV tafadhali itagwo kwibanga yuka muthenya wa Sunday utuku kwambia thenya cio tuku ginyagia thaa thita. Nidina kamweke kage Ngai ahete thiini wa YouTube guko twina YouTube itagwo wa Karanja MC TV na kuni tumemerekagia na tugacokia ngatho cia mwanya muno na Terrain party itu tukire kwira Ngai ni wega ni tondu wa kuria marutite na hindi ria twa partinaga na Terrain Africa hindi ya moka ku join thiini wa timu itu ya wa Karanja MC TV hena condition twa mahete na twa mahete condition ni roi mwetu twamirite Terrain Africa andora matwiruragira ithu ni tubati uko twi responsible na tukimarumirira na nigetha tutakwa tukurithania wira tukwenda o twarikia project tukaheana title o twarikia project tukaheana title na mandora maratwirorera na ari othe megukuna scenario angi. We thank God ati ore wothe na agreement ire twaiguithani na Terrain Africa makoragwo makihingia igana kwa igana maheanaga title marikia project na riu tukire nigetha andu aria tuturito tukira ati Terrain Africa niyo company ro ngihota ku invest nayo no hota gukorwo ukiinuka na title thutha wa kahinda gatari kunene. Andu aria mahuragira thimu makoragwo ringi nja ya bururi mahuragira thimu makanjira twagurire broti na company fulani ino ni mieri 6 uyu ni mwaka mugima na tuthie twaheo title. You can imagine Terrain Africa ino project twaru turega kuheana title mieri ingi ino ni project ningiri turoka turarikino tutinite mweri umwe kuma twamirikiriria tuka kuheana title. Ithu twera Ngai ni wega oya guoko twire Ngai ni wega na ithi na ikondo hithaga ithitu njege kyo koya guoko ugo twire ira Ngai ni wega
Ngai ni wega tondu ni favor ya Ngai tukinyetie handu hariku na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio koguo nitukwenda kunyita ugeni we mwirori witu tuka kuhingia kirikaniro mandiko moigaga atiriri ungikehita ndukanage kuhingia riu tuka kuhingia uria twehitire ate ithui tare in Africa uria twerania niguo tugwika nakio tuka kwira Ngai ni wega ni tondu wa uhoro ucio na nitukwenda kwirahira Ngai ni tondu wa hawa tukinyithitie na tutikwenda guikara muno ni tondu tukwenda guthie tuhiuhite riu kahindine gaka ngwenda gwita CEO wa Tare in Africa nigetha oke atumenyithanie na aria marutaga wira nao na arikie hau uguo ni gucoka twire hau hangire tuguthie koguo ni ngwenda ithuothe turugame na iguru rugama na iguru CEO ni okagirirwo hinya rugama na iguru uguo one uguo ni uguo rugama na iguru utakorwo wina mwana uguo one uguo 1 2 3 karibu CEO utumenyithie horo wigie kambuni yaku utwire mwikaga atia hau mukinyite na kuria mumite karibu. Thank you muno na ndamunyita ugeni na ni nguhoya muno DJ agaikara haria Mr Ngugi tondu kameme gaka ni kararia gakirengaga hamari to makwa njitagwo Simon Ngi njugaga ndi murugamiri munene wa kambuni ya Tare in Africa nganyiha muno ni gutio na ngaheo gite kiu tondu ngwihoka Ngai witu ndaroraga githomo tondu ko ni githomo kiaroragwo toko ingire marketer no ndigukira kuga ndire muthomu nigetha mutigecirie mutiranagwo ni mundu utari muthomu degree ni 5 na bado ngona icio to nyingi kana tiguo director. Haya ndero ndi muhe rugano rwa Tare in Africa. Tare in Africa ni kambuni yendagia migunda jihokeku registered na tukoragwo mwena wa Ruiru haria Star House third floor hau niho tukoragwo. Kambuni ya Tare in Africa twamihiguria mweri 16 na nikio andu ingi tumwitite muthenya wa umuthi ihana tare birthday no tutigo celebrate gutinia keki tugo celebrate kuheana title koguo ni hindi twina mwako within a duration of 1 year ni tuhotete gukorwo na project 4 hurirai Ngai ruhi na ngiaria ngiheana rugano rwa Tare in Africa arutia wira othe moke nigetha turikio horo uyu twina project icio 4 muthenya wa umuthi ni tuguciara project ingi ya gatano tuhure ruhi rungi ni undu wa project iyo iria tugukorwo nayo tukumira unshaha na tukorwo tugikate out of this project iria tutaheanite title ni iria turarikirie kumiendia muthenya wa ira ira mundu uyu angi marathie na speed itari yoneka na tithwe ni inyue tondu mugiaga gutwihoka no turemwo kuheana title icio so twina mwaka umwe ni tuhotete ku work on those 4 project so okuatare ni turahota gukorwo tukiendia project na tukamenina na tukaheana title no ni turona mwaka utanathia tugukorwo twikite project around 6 tukera investors all the Tare in Africa thegioi na Ngai athie na mbere kumurathima. Haya mwaka ucio utanathira ni twageire na another club iria tukoretwo tukimitwarithia mbere nayo itagwo Smart Investors Club. Uyu ni investors uria wikagia maitho na kabere na ni murimi munini niguo tumetaga makahota gukorwo magisave besha na by the end of the time wambiriria go save na 10,000 wakinyia kindu twitaga deposit ya 50,000 tugakuriro plot yaku na ukambiria gukorwo riu ukiriha plot. So andu acio nao ni andu nguhegitio muno tondu nio matumite tukorwo tukirikia project na ihenya muno onayo tutiamiraunchire iyo kindu gigwitwa Smart Investors Club tukumiraunchio muthenya wa umuthi. So history ya Tare in Africa tinene tondu mwana wa mwaka ari na rugano runene tondu na cukuru ndakiingirite kana tiguo. So nguthie direct nyambiririe ku introduce aruti a wira very fast kuri kaundu adirikania ajira etagwo Esther Mire Wajiko aje ndikauge Esther gweta mothe ma githungu muhurira iruhi ni aririkana ena ritwa ringi sawa. I think githia andu atoma introduce nigetha mundu uri huraga thimu akamenya no oya akaigua mugambo sawa. Thank you. Adhani njitagwo Billionaire John kana John Wagwe ama marketer bado niko kwa idere aturathi kuria site visit ni ngoragwo hamwe na inywe ya murathime. Mwathani agocwo
Njĩtagwo Ann, niĩ ndĩmarutagĩra marketing mwena social media. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ivan Kirote. Mimi ndio secretary Terrain Africa Properties. Praise God. Ann Waboi Wajeri. I'm a nurse by profession. I work in Terrain with Mr. Simon. Nenye de maroraga masilahi ya omarwara. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marian hapa. Gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Mũndũ wothe wa Terrain. Etiguo. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mwena wa marketing. Thank you. Thank you. Njĩtagwo Steven. God nugamĩrĩire position ya director. Thank you. Ndienda gũkua Steve tondũ tũkinya ndanyita Mike Steve ambagi. Rĩu nĩkĩ gĩa gũthekia? Waibaki. Mũrega. Njĩtagwo Tata Essy kana Essy wa Wiri. Nĩ God brother ambassador wa kambuni ya Terrain Africa. Semanagia na inyuĩ mĩtambo-inĩ ũguo. Rĩrĩa mũrathi field nĩ tũkoragwo na inyuĩ kũu. Ngai amũrathime mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũigithia na kambuni ya Terrain Africa na kũmwĩta igongona-inĩ mũgetĩkĩra gũka. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Thengiũ harĩ mũruti ũmwe ũrĩa ũruti yothe na ndanaumĩra ngũgĩũka haha nĩgetha andũ mamenye wĩna clown kĩngĩ igũrũ rĩa MC. Ũmere ũkoragwo wĩ ũũ tondũ niĩ ona ndikũĩ. Wĩra ũrĩa niĩ ndutaga gwa Terrain Africa nĩ kũmahoera nĩgetha magĩe na favor na mahote gũthiĩ kũnene. Ũcio nĩ number 1. Number 2, ngoragwo gwa Terrain Africa nĩ tondũ twĩna Essy. Tondũ kwĩna andũ matwĩroragĩra YouTube na magũraga mĩgũnda kũrĩa YouTube. Tũgathiĩ tũkamonera mĩgũnda, tũkamonera ĩkũ na tũkahakikisha ĩho nĩgetha makĩgũra makona ĩho. Number 3, nĩ njikaraga na board ya Terrain kũma push atĩ no nginya tũhũthĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na maita maingĩ mũno nĩ God disciplinarian. Koguo mũndũ athiĩ ũguo nĩ ngoragwo ngĩrora maũndũ macio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkinya. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Reverend, andũ aingĩ mũno nĩ makonetwo na njĩra ya mĩgũnda. Angĩ ũkagũra mũgũnda ũkagũra rĩera, angĩ ũkagũra kĩndũ na rĩngĩ mũndũ ũcio erutanĩirie nĩgetha ahote gũkorwo akĩ-invest na arĩkia kũ-invest handũ ha one taitũ andũ magatunywo. Rĩu ithuĩ ta Terrain Africa nĩ twahoyaga Ngai mũthenya ũmwe tũteithie tũkorwo twĩna kambuni ĩkũhota yoiga kũrehe kĩndũ ĩkadeliver. Tongera mũgera kambuni ciothe gũtirĩ kambuni ĩhotaga kwamba yarĩkia project ĩkaheana taitũ. Rĩngĩ mathiaga magatambĩrĩria ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ ũguo nĩguo no ithuĩ Terrain Africa tũrũmagĩrĩra mĩtaratara yothe na nĩ wega ngwete hana njokerie CEO na director na ambassador na arĩa othe marutaga wĩra Terrain Africa atĩ maũndũ marĩa tweranĩire nĩ tweti mahũthũ, but we have been able to deliver that. Tarĩ kwa mũhiano ĩno nĩ project itũ ya kana tũroka kũ deliver, twarĩkia tũkaheana nĩkĩo andũ aingĩ mũno maragĩa trust na ithuĩ na I believe in the next 1 year tũgũkorwo we are the best company in the agĩkorwo the whole world ya gũkorwo makiuga ũndũ na makadeliver. Nĩ tondũ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno tũkorwo twĩ gũkũ nĩ we customer, we ũratwĩrorera, we ũrenda kũgũra mũgũnda. Tondũ andũ aingĩ mũno mathũkũmaga na ruo, angĩkaigithia ciringi 1,000, 2,000, 50,000 cioke 200,000 nĩgetha ahote kwĩgũrĩra kaburoti. Ũkoragwo wĩ ruo rũnene mũno na ithuĩ ruo rũu tugaga tũtingĩtĩkĩra mũndũ arute mbeca ciake athũkũmĩte na ruo acoke ate kĩndũ kĩrĩa gĩothe atũrĩte ũguo. Koguo wĩra ũcio nĩ wakwa, nĩ njikaraga ngĩroraga maũndũ macio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaruta wĩra na njĩra njega na tũkamũcokeria ngatho. Na ngwenda gũcokeria CEO, director na arĩa othe mũhotete gũkorwo twĩkinya hau ũguo nĩgetha tũte kũrũgama ũguo na kawĩra kau mũheite nĩ kangenagia na nĩtũcokagia ngatho. Nĩ ngwenda kũ-introduce andũ angĩ tũrutaga wĩra nao. Twĩna Kahari oya guoko igũrũ ũguo, mpigie makofi. Ũcio nĩwe tuoyagĩra video mũirũrĩ. Mirror is together with us tumuhorire nake ucio ruhi advert cito ne tuthondekagira twina Kamau one uguo. Aya acio othe nio matwĩroragira na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thank you CEO for the opportunity. Thank you. Nĩ kakaundu kega kana ndaneka muhurire iruhi. Haya nĩ ngũmũintroduce mũndũ ũngĩ wa mũico. Nĩ mũigua nĩ tũkoragwo na board itu na tondu andũ ndagĩria mĩgũnda matikoragwo gũkũ
thiini wa bururi wa Kenya. Rekei ndimo introduce ambassador ungi witu na akoragwo thiini wa board wa Njogu aumite UK agoka nigetha anyitane na ithui igongona-inĩ rĩrĩ nigetha aria mamutumite magie na trust ni akinyire. Hurirai wa Njogu ruhi. Thank you very much, the CEO. Hamaritwa njĩtagwo Margaret wa Njogu na maritwa macio mangĩ njĩtagwo Mrs. How. Nĩngũmũcokeria ngatho mũno kũmuona. Ndikoragwo gũkũ ngoragwo UK, not US. US gũthiĩ mũndũ athiaga thikũ 2, witũ mũndũ athiaga na mathaa 8 ta kuma haha gũthiĩ Mombasa. Koguo niĩ reke njuge nĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu kũnjĩka maũndũ mega. Reke njuge kambuni ĩno ndiamĩjoinire tene, no nĩ nyonete mawega mayo, na especially andũ arĩa makoragwo marĩ diaspora kũraihu. Twanaigua, twanona, ũkagĩa na guoya wa kũ-invest. Tondũ ndũramenya harĩa ũratonyerera kana harĩa ũkumĩrĩra. No through reke njuge Ngugi wa Karanja kũnyitĩrĩra kambuni ĩno ya Terin nĩ gũkoretwo na andũ gũkorwo mena trust. Na reke njuge gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũ-invest. I'm an investor, not only in this company. Nĩ ngoretwo ngĩgũra mĩgũnda. I invest a lot. Not investaga kwendia, investaga for my own use. Koguo inyuĩ mwĩ haha hakuhĩ rĩ, kana inyuĩ mwĩ gũkũ rĩ, you are able to move kana gũkorwo mwĩna mũgĩthiĩ kwĩyonera in the field. Ta niĩ rĩu hau ndĩ, I've got almost like 5 properties na ti kwĩyonera, nĩ gũ trust the CEO na Ngugi wa Karanja makaruta wĩra ũcio. Koguo andũ arĩa marĩ nja ni no kũmoria matige guoya. This is a good company and they are going to move. Koguo ke njuge arĩa mena ĩmwe mena 2, go on, go adding up. Ni ngũraga okorwo nĩ ta handũ ndagũra, ngũraga na nga claim the neighbor na ũcio ũngĩ. Rĩu koguo rĩ, you claim it, say what you want, ĩra Ngai ũrĩa ũrenda na nĩ agũkũhingĩria. Onokorwo nĩ mbeca, mwĩre mbeca irore nacio, nĩ agũkũhe wisdom ya gwetha mbeca na nĩ ũkũhota gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Koguo kendigane ndĩmũtiganĩrie na kuga atĩrĩrĩ, keep on pressing on and God is faithful and he's just. Thank you very much. Tũhũrĩrei Madam wa Njogu ruhi. Thank you mũno. Nianga ngũmũtwara ihenya rĩu ngwenda kũmũtwara mũtaratara wa kũmenya mũgũnda kana genuine, nigetha mũndũ ũrenda kũgũra, mũndũ ũgũrĩte, nigetha amenye kana mĩtaratara ĩrĩa ahũthĩrire nĩyo ya ma, nigetha athiĩ ndĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngũrũgamia thaa ici, nigetha njokie microphone kũrĩ MC. Ũngĩenda kũgũra mũgũnda rita rĩa mbere, wagĩrĩire ũthiĩ wone kĩrĩa ũragũra. Iyo ni process ya mbere. Ume haha, waigua mĩgũnda itũ ĩ Matu, ũthiĩ kinya Matu ũgũre mũgũnda. Wakinya site visit, nĩ hega ũkamenya history ya area ĩyo. Ũgathiĩ, ũkenda kũmenya majirani na ũkamoria kana mũgũnda ũyũ nĩ ũrendio. Kiu nĩ kĩndũ gĩa kerĩ. Kĩndũ kiu kĩngĩ wakenio nĩ mũgũnda ũcio, kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia nĩ wagĩrĩire kũmĩra ĩkũhe kĩndũ gĩtagwo copy ya title, tondũ mũgũnda nĩ title. Wathiĩ na copy ĩyo, o county thĩinĩ wa sub county nĩ makoragwo na office ya lands. Okorwo ũragũra Machakos ta kũrĩa tũkwendagĩria kũrĩa Matu, ũthiaga ũgeka search yaku Masinga, wenda gũthiĩ gwĩka Matu no ũthiĩ wĩke kũu. Okorwo ũragũra mũgũnda gũkũ Ruiru, no ũthiĩ harĩa Ruiru. Okorwo ũragũra gũkũ Juja, no ũke haha Juja. So o sub county nĩ ĩrĩ office ciao cia mĩgũnda. Ũgathiĩ wĩka kĩndũ twĩtaga search. Search nĩ thiaga ĩgakwĩra kana mũgũnda ũyũ nĩ mwega, kana wĩna kesi, kana nĩ ũgirĩtio kwendia. Ĩkuma wega mũno. Wathiĩ wona ĩ clear, rĩtwa rĩrĩa rĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa kuonania ka title nĩ njega, nĩ absolute. Rĩu rĩrĩ twa common kuga atĩ mũgũnda ũcio gũtirĩ mũndũ wĩkĩrĩte caveat, mũgũnda ũcio gũtirĩ mũndũ ũrauga ndũkendio, mũgũnda ũcio ndũrĩ na cira.
wathie waheo search yaku coka harĩ kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia ũmere rĩu nĩ mũrenda gwĩka transaction ya kwendanĩria. Mũgũnda ndwendanagĩrio na kũrehe search na kĩ, mũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo agreement na kambuni ĩyo ĩrakwenderia ĩbaindĩtwo nĩ wakiri, tondũ thĩinĩ wa mĩgũnda law nĩyo ĩbaindagi andũ erĩ, willing buyer willing seller. Mwathie mwagĩa na agreement nayo, hau niho mũkũ negotiate. Hata waturie wendagia 200 acha ndĩna 150, hau no mũgũtĩbũ maũndũ ma kũ negotiate. The next thing mwaiguana nĩ gwĩka transaction. Ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda nĩ tũtiendaga transaction ĩkwo cash, ndũkanarĩhe mũgũnda cash. Geragia maita maingĩ go transact mũgũnda na njĩra ĩgiĩ bank transfer, RTGS, nigetha ũkorwo na kareceipt karĩa karakuonia atĩ we nĩ wa transactire mũgũnda ũyũ. Tũtiugaga mũno na M-Pesa kidogo tondũ message no yũre kana Safaricom ihingwo, no nĩ mo bengi nĩ secured mũno tondũ nĩ ikoragwo na kĩndũ twĩtaga insurance. Mwarĩkia ũguo mwagĩa na agreement nĩ ũheagĩrĩire kũhe kambuni yo thikũ 25 or thereabout, no watho ugaga thikũ 90, nigetha makorwo magwĩkĩra transfer ya title na makorwo bado we nĩ wagĩa na kamweke kangĩ ga gũthiĩ gwĩka ũthuthuria wa kũmenya mũgũnda ũrĩa ũrenderio nĩ wa ma. Wagĩa na title yaku ĩrathoma rĩtwa macĩndĩritũ, waikara nayo within 1 week or 2 or thereabout, ũcoke o kũrĩa wekĩire search wone kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩathoma rĩtwa rĩu ũrendaga. Mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ ya gũtinangio, ũngĩkorwo ũrenderio mũgũnda nĩ individual, nĩ wega ũtanagũra mũgũnda ũkamba ũkarora kana nĩ ararĩhire land rates kana akarĩha land rent. Indo icio igĩrĩ cikoragwo thĩinĩ wa mũgũnda. Land rates ĩkoragwo thĩinĩ wa freehold na land rent ĩkoragwo thĩinĩ wa leasehold. Tondũ mũgũnda ũrĩa wĩna lease nĩ kuga atĩ we nĩ kũlicithio ũlicithĩtio nĩ thirikari ya Kenya, na nĩ wagĩrĩire gũkoragwo ũkĩrĩha rent annually nigetha ũkorwo nĩ ũrahota gũkorwo wĩ owner wa mũgũnda ũcio. Maita maingĩ ĩkoragwo lease na tũkandĩkĩrwo hau nĩ renewable, no kũrĩ title ingĩ cia lease ũkoraga to nginya ũrĩhĩre rate icio, maugaga where necessary. So maũndũ macio mothe nĩ mũngoragwo ngĩthomithia andũ ũrĩa wagĩrĩire kũgũra mũgũnda. So ĩyo nĩ lease. Woka he mũgũnda ũyũ freehold. Freehold nĩ mĩgũnda mĩingĩ ya freehold yarĩ agricultural ĩgĩconvertwo ĩgĩtuĩka atĩ ithuĩ no tũtuĩke single dweller. Ithuĩ tũkagũra ka plot na tũgaka na tũgatũra kũu. Ũyũ akĩrĩ investor. Mũhũrĩre irũhĩ. Sema, hello. Auga nĩ kũgũra mũgũnda. Nĩguo uga haha. So thegio muno. Ngai nĩ ani confuse. Nguga ũkĩenda kũgũra mũgũnda to tũgũraga 40 by 80 gũkũ around this area. Ũkĩgũra mũgũnda freehold, thiĩ ũrore kana nĩ ũrĩhĩirwo rates. Rates maita maingĩ ĩthianagia na percentage area county ĩyo mũgũnda ũcio ũrĩ maiguanĩire. Ta rĩu gũkũ area ĩno ya Kiambu maita maingĩ tũrarĩha na 4% ya rate ya mũgũnda ũcio. So nĩ ngwenda mhingo ciothe mũkĩgũra mũgũnda thiagai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndũkana skip any process cicio ndagweta. So mũndũ ũtarĩ na mũgũnda kana mũndũ wĩrirĩirie kana mũndũ ũgũrĩte nĩ arore kana njĩra ĩrĩa agũrire nĩ among icio ndauga. Tondũ ũgĩkonwo rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũtarĩ legit, nĩ gũkorwo ũkoragwo ũtigĩrĩire kaũndũ kamwe, either ndwathire site kana rĩrĩa wagũrire ndwekire search, kana rĩrĩa wagũrire mwarĩhanĩire kĩrabu kana harĩa hangĩ. So no nginya ũthiage na process icio. Ta rĩu mĩgũnda ya terrain Africa ũkĩgũra kĩndũ kĩa mbere, tondũ nĩ mĩgũnda ũrenderio nĩ kambuni, tũkuoyaga every Wednesday na Saturday tũgagũtwara site. Arĩa matarĩ gũkũ thĩinĩ wa Kenya, andũ wa Njogu na arĩa angĩ me bũrũri wa Manja nĩ matũtũmĩire presenters ao nigetha moke mone. Watũma representative waku rĩ, kĩrĩa kuona na maitho ona ũngĩgoka Kenya no kĩ ũkona. Auga akorwo mĩgũnda itũ tugĩte nĩ twĩkĩrĩte thitima, nĩ twĩkĩrĩte maĩ, ũngĩgoka Kenya no ũgaka atĩa? Ũgakora. So mĩgũnda ya terrain Africa yothe nĩ tũtwaraga andũ every Wednesday and Friday na Saturday. No kuma mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩrĩo twakorwo na birthday ya terrain Africa, tũkũhingũra na tuge tũrĩtwaraga andũ every day tondũ nĩ tuonete ũrĩa mũkĩte na njĩra nene na mũgatwenda. Na hau ndikũhoya rũtha tondũ nĩ ũndũ tũiguanĩire nĩ gũka ndoka gũconfirmĩra investors aitũ atĩ kwambĩrĩria wiki ya Monday nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara andũ every day.
kaundu kangä ngwä rä two ndä må ririkanie nä å rä a må ndå angä join Smart Investors Club. Smart Investors Club nä club ya andå anini arĩmi anini harĩa we wonaga 20,000 30,000 10,000 o mweri ukahota gũka thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa ukahingũra account, your saving account. Wahingũra ugaikagia kĩrĩa ũrona, not below 10,000. Wakinyia 50% or that percent ithuĩ tugakuonia plot yaku ukambĩrĩria rĩu gũkorwo nĩ wa mashua nĩ twakũruta thĩinĩ wa club twagũtwara rĩu thĩinĩ wa land owners wambĩrĩria kũrĩhĩra plot yaku. So club ĩyo ĩna andũ aingĩ mũno na nĩ twacokeria Ngai ngatho tondũ andũ aingĩ nĩ metĩkĩrĩte kũũka na makaigithia na nĩo maratũma project itũ ĩthire na ihenya. Kaũndũ kau kangĩ ngwĩrĩtwo ndĩmũririkanie, ũngĩgũra atĩa mũgũnda ũtarĩ gũkũ Kenya, kĩrĩa ũrabatara gwĩka wĩ ũtarĩ kũu Kenya, gũkũ Kenya nĩ atĩ kambuni ya Terrain Africa ĩna account na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ tũkoragwo na pay bill. We watũma mbeca ciaku nĩ tũkũheaga statement, your routine ya statement yaku tũmĩkaga every Monday, tũgakũgeithia tũgakwĩra ũkinyĩtie haha na nĩ tũtũranĩte wega nĩgetha statement ĩyo andũ arĩa matũmagĩrwo makona tarĩ kawaida nĩ wega ũkamĩroraga na ũgathiĩ through ũkarora kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa wamĩkire payment yaku rĩ, okorwo kwarĩ mweri 12 na yandĩkĩtwo mweri 30 nĩ wagĩrĩire kũhũra thĩinĩ wa kambuni uge atĩrĩrĩ aca niĩ payment yakwa ĩrauga tondũ gũtirĩ andũ matahĩtagia na mũndũ ũngĩ no ũkorwo ũtũmĩte tondũ kũrĩ andũ matũmaga mbeca nyingĩ hamwe ũgakorwo payment ĩmwe ndĩamĩkirwo. So ũgĩtũmĩrwo your clearance certificate ĩronania wĩna balance ya duration ile twarĩkanĩire nawe atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra mũgũnda witũ. So ĩyo twamũtũmagĩra clearance every Monday mĩrorage na nĩkĩo ũkoraga harĩa ũrĩa wagũtũmĩra nĩ andĩkĩtwo rĩtwa rĩake na namba ciake cia thimũ nĩgetha no ũmũhũrĩre ũhũre ofici nĩgetha ũrore ka statement yaku nĩ ĩratwarana nayo. Niĩ gũkinyia hau tondũ nĩ njũĩ no ngwĩhoka mweke kangĩ njarie ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩhoka kambuni ya Terrain Africa na no tũgũthiĩ na mbere kũmũpromise maũndũ merũ na no tũgũthiĩ na mbere kũdeliver kĩrĩa twamwĩrĩire. Thengiũ. Tumuhũrĩre, let's appreciate our CEO. Hũra rũhĩtia gũikara ũng'athĩtio ũguo. Yes, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tũrathiĩ oro wega na rĩu nĩ ngwenda gwĩta mũthuri wĩ haha oke atũringithĩrie kĩgoco tũkĩharĩria kũigua kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai Terrain Africa. But before you come ũkĩbanga Terrain Africa nĩ twatarĩrio wega kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club. Nĩ wega gũcokerithia nĩgetha mũndũ ũratwĩrorera kana ũratũigua ige. Smart Investors Club nĩ kuga atĩa? Nĩ mũndũ ũtangĩhota kuona ciringi 200,000 agũre cash, no onage 10,000 o mweri o mweri o mweri. Arĩkia kũigia mbeca ciake thĩinĩ wa Smart Investors Club, akinyia deposit ya ciringi 50,000 akaharokĩtĩrwo mũgũnda wake arĩhage arĩkagĩrĩrie arokagĩrĩrie. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Nĩ raitũ ya mbeca ndĩkoragwo ĩhanaine. Kwĩna ũngĩ ũkuona nyingĩ, kwĩna ũngĩ ũkuona nini. Na tondũ Terrain Africa nĩ kambuni ĩrenda kuoya mũrĩmi wothe nĩgetha ithuothe tũnyitanĩre. Nĩkĩo maretana Smart Investors Club nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere makĩgacĩra. Tũkamũcokeria ngatho rĩu ndĩrenda kũringithĩria kĩgoco nĩgetha twĩharĩrie tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo tũmũhũrĩre rũhĩa gĩũka gũtũinĩra ũyũ akĩruta ũgĩthiĩ mũgũnda nĩo mathiaga mũgũnda na Essy ukuonia harĩa mũgũnda arĩ. Ndiramwĩta ũguo nĩgetha andũ mone ũrĩa ũhana nĩgetha mamenye wĩra no ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrutĩka na Ngai no ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩambarario. So koguo nĩ arutaga wĩra mwega mũno gũtwara andũ kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Nĩ ngwenda gũkũ appreciate nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga ona ũhana ũguo. Nĩkĩo tũmũhũrĩre rũhĩ gũthiĩ ũngĩ ma appreciate gũkũ kũringana na ũrĩa njũĩ mawĩra mao na kũringana na ũrĩa mahana. Dada Sara athiĩ kũ? Dada Sara mũndũ aheagwo wĩmbo rĩrĩa athire. Haya, thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndĩna mũndũ ũngĩ ũkũmũgeithia mũrata wakwa mũno ka wa Njirũ. Ũke nawe tũgeithie, nĩ mũrata wakwa mũno ũkorwo haha na nĩ mũhonoku ahonokire mwana aracokire kũmenya nĩ mũhonoku mũndũ mũgima. Come reza preto mũhũrĩre rũhĩ rwega tũgeithie. Mwathani agocwo. Etagwo Wanjirũ wa Waya na niĩ nyinaga cia gũkũ mũhuro wa riũa. Niĩ nyinĩte ndoiga ngũhũrĩre ithe wa twana twakwa tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanĩire guothe. Asante sana.
director wakwa Komanda Kimayo ukugeithia tu. Kimayo hiuha ona Kimayo nake muhurero heguka gutugeithia. Karibu sana daddy, we appreciate you. Murega tigai makoro ngeithika murega tageithia ucio muriganitie nake murendie niki kwahanikire ngire muthaka ito Komanda Kimayo ona ni nyinaga nyimbo cia mataro ndakena ni guka guku onjira ni akinjirire tuke na ndakena muno ndona Tata Essy ndaigua ndakena muno ndacokia ngatho ningoinire karwimbo getagwo nguhikia gacucu na mutikanjuria ni YouTube na kange karetwo ora chezi muzinga na ngorana na Ngai akimurathime. Thank you, let's appreciate. Tumuhurero hiri wega. Ni wega nyimbo cianyu twarikia kuhunjirio hari uguo ni njoni mugutwikirira nigetha tucine. DJ yakorwo na nyimbo icio. No kahinda gaka ngwenda gwita Dada Sara uke nigetha uturigithire rwimbo rwaku rwa kigoco. Ni tukihariria kunyita mutungatiri ugeni. Tumuhurero iruhi wapi makofi yake? Karibu sana. Mwathani agocwo. Mutikenje kiau. Njitagwo Dada Sara. Njitagwo Erwa Maina kana Dada Sara. Kanyina wa Njuguna ni kuina nyinaga ngoragwo ndi content creator comedy ciakwa cie YouTube, Facebook, TikTok na gwaku mucie no unyone tondu kuhingurira TV ni and because kumana mukurino haha can we tuhure ruhi tunina gikurino na ese ha ni tondu nigetha tumakome nigetha tumakomedate nie ne gwenda Ngai umenyage nie hora ruhi tiga guikaro ngathetie ega na ukanyenda yothe iria ciakwa iria ndiaga nie ciakwihumba nowe uhea ona ta ndaiganĩra ganĩrwo nĩ Ngai uheanaga ngwĩra Jehova Ngai wa waruwe Ngai wa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana ngemi ciumaga na kũĩ umaga na mucie tuikare thi kara nginithia chorus uguo hota gwicira ni muhono no ne wega ni murata wako Mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa cigo ciaku Mwathani aria hamwe na ithuĩ nigetha umiririe ngoro citu na Mwathani ureke tumenye uhoro wa wendo waku na utugi waku na wega uria winaguo kuri ithuĩ na riu Mwathani mahinda maya tu ni magukiria meciria maitu ni gatuguthikiririe Ngai aria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani muriega ringi ni njitagwo Bernard Kamau na ndi murata wa Karanja and by extension CEO wa Tata Africa na ni ngukena muno ni tondu wa gwitwo haha Karanja ni tucemanagia nake maita maingi tugathi kundu kuingi ni murata wakwa childhood friend kuma turiana kianini na ni ngenaga ni tondu maundu maria Ngai amwikire na mwamwo noguo ni mundu mutongu muno kuma maundu maigi muno Ngai ekirite thiini wa ngoro yake na maundu maria ekaga ona akorwo mamwe ni makoe maritu muno no ni maundu mega magutuma andu mohige na mamenye maundu ngwenda kuoya ndagika nini na ni ngwenda kwamba kucokia ngatho muno kuri management ya Tata Africa ni tondu wa kuona ati gatagati-ini ka mibango yothe na expression cianyu ciothe cia wendia wa migunda ati gatagati-ini ka mibango eno yothe huthirite mbeca no muonere Ngai kahinda kanini kana ihinda thiini wa mubango uyu na nyende kuga ona ithuĩ turi yothe we want to believe together ati haria Ngai ekiragwo thiini wa miturire itu nake ni okaga nake yonania makiria na kwa ngwenda kuga kuri Tata Africa ikiragai Ngai thiini wa maundu maria mothe mureka thiini wa micemanio yanyu thiini wa ofisi yanyu thiini wa maundu maria mothe murumagirira na gutire hindi Ngai uyu akamuconora turu ni Ngai na ni Ngai mwihokeku na ni ngwenda kuoya mahinda maya kumucokeria ngatho inyuĩ aria muikarite haha tondu inyuĩ mutakumenya mwe maegania manene muno
kuri muturire na kambuni ya Train Africa na niguigwa nigwenda kuga uguo mbere ajokete kumwira maundu maigana ona macigo cia Ngai andu aria othe matongoragio ni Ngai nigetha mambiririe undu ungiteithia mundu riria mangiona andu makumehoka na mamarumirire na makoro mari seed a mbere a mwaka wa mbere andu acio ni abata muno thiini wa muturire wa mundu. And I want to believe ithu aria twoka umuthi na aria tukoretwo twi party ya Train Africa kia mwaka wa mbere ni kirathimo kinene muno na ni ngwenda ni tondu woguo mumenye ati guka kwanyu mahinda maya ni umiriru munene muno muhete Train Africa na maundu maria mareka Bwana Karanja nigetha umuthi na miaka iria iguka makaugaga 2023 twari a seed year for us na haha niho tukinyite turugaini akumutwara kundu kunene mwihurire iruhi inywe partners ni tondu wa guka. Asante sana na ndiyo kana ni ngwenda kuga no ekenyambiririe na thutha ya uria ingibangire na uria Ngai ekirite thiini wa ngoro yakwa nigetha nyambire na thutha njoke njarie ciugo cia Ngai. Andu amwe maikarite haha CEO ni aja nene muno macokerio ni Ngai wao. Andu amwe maratuthikiria thiini wa mitambo ni ngwenda kuga uhoro wa mundu kuheo tiri ni Ngai, uhoro wa mundu kuheo mugunda ni Ngai, uhoro wa mundu kuonererio na agie na kahari gake thiini wa muturire witu na unduire witu ni undu munene muno. It's a greatest breakthrough. Amwe magite haha agehihi magite migunda through terrain ni ngwenda gukwira it is a prayer answered. Amwe ni kuingatwo maingatirwo kwao, amwe ni ciana cia single mother matire hado ati ni makagairwo kundu gwitanitio nao kana makiona karatathi kandikitwo ritwa riao gagetwo title D. Uhoro wa umuthi ati ni makuinuka na title D yandikitwo ritwa riao maririkana manyararirwo kuria metanitio na kuma kiingatwo ni tondu wa mugunda. Umuthi God has come through for them. Inywe mwe aja nene muno muno Ngai amuhuthirite nigetha matuike gutungatwo. Amwe me haha mangirugama I am sure no makwire this is going to be my first paper yandikitwo title D thiini wa muturire wakwa. It is the seed title D ya gutuma agatunga akinya haria my sister arauga the investor na ndi no mwe na ndi na eri na ninyenda kumenya ni ya kiba mwathani ro muteithia mwanyu mugakinya hau thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Na yake inde mwire na ni ngwenda gucokera uguo kuri andu aingi muno maconorirwo makeigwa uru aciari ao makinya mami wao wakiingatwo kundu ahikite makiingatanio ni andu metaga brothers ciao ni tondu wa tiri. Look at day kwe mundu raugaga mwarimu augaga ndigakinya guku ni kundi inona kuri na mundu ungi warangeheo mweke angiruga mauge mwaugaga tutikahutia tiri uyu niki by divine plan ati amwe itu mokite ni tondu wa turagia mugunda wa mbere na wa keri na wa gatatu na wa kana wa gatano nigetha invest muthenya umwe ngauga ni nda investaga no kwina amwe mokite haha ni tondu Ngai kwina undu munene muno ekite na nikio ni riria Karanja anjiraga tuthie handu ndimuragia Ngai ni akuoneka yako Ngai ni akuoneka ni nguka ritwa Ngai rogoco. Bwana asifiwe. And I want to say number 2 ati ni mui ni kuri andu angi me haha nigetha megurire nguniko ira umsomegete nake nguniko he mundu uranjirire ndikani wamenya Karanja ati ti mugunda ni nguniko ya muturire wa mundu tiri ni nguniko ati na muthenya uria ugakua andu aingi ungiciria na kimeciria maitu ugakuniko na tiri ni nguniko. Andu aingi mokite ni tondu wa kugia na nguniko ya miturire yao. Kagunda karia agurite muthenya wa umuthi let me tell you kahota kuoneka mbiria ge itheru no muthenya umwe wa mithenya ni gakamuhonokia thina-ini munene muno to ni agakendia ritwa ria Ngai rogoco okite nigetha agie na nguniko. Thengiu ni tondu wa kumuhe nguniko ya muturire wake na githu kiugaga a cover a top cover muturire wake. It's almost like an insurance ati mami angikarwara na arware murimu hana atia ningendia kagunda gaka nigetha mami ndagaconoke na atuike wa kuhona. Ati baba angikagia na thina wa muthemba ningendia na ndakahurwo ngengere tu ningendia kagunda gaka njukite kugura mugunda ti tundi naguo ni tundi naguo no njukite kugura nguniko
ya muturire wako. Na riri mwathani akira Ibrahimu atiri, uma bururi wanyu utige mucie wa thoguo ona andu anyu uthie bururi uria ngukuonia. Atiriri mwathani akira Ibrahimu atiri, uma bururi wanyu utige mucie wa thoguo ona andu anyu uthie bururi uria ngukuonia. Githungu kiugaga and go to the land that I will show you, and go to the land that I will show you. Ndera kuga atiriri andu a Ngai na andu aria mukita turinyo muitonga. By the way, mundu wothe witanitio na mugunda na ena karatathi akuinuka nako ndangitwo muthini hindi ingi. Inywe muitonga o njira ria ambiriirie na haria akinyite na njira ria agite naguo, we wi muigwire tha ni Ngai. Ibrahimu akiaririo ni Ngai akirwo, riu ni ngwenda utige andu anyu, ni ngwenda utige andu a thoguo, ni ngwenda ume hau ikaraga nigetha nyambirie gukurathima. Na ndaruga maha nigetha njuge ni menyete thiini wa muturire uyu, ungienda kwaga kunyararwo ehera hau hanyu. Ungienda guikara wega ambiria gwiciria uhoro ana hau mbere. Ungienda kwambiria gutiika wega ambiria gwiciria uhoro ana hau mbere na kiria gikoragwo ho. Andu aingi mathiraga ni tondu wa gutindira handu hamwe. But every time you think about moving forward, the gospel of Christ is about risking guthie mbere nigetha nake Ngai akurathime. Wakinyukia nake Ngai agakurathima. Ngai ndikane muwe ati thiini wa miturire itu mundu ambagia gutio na makiria muno nginya baba wanyu kana mutumia waku ona kana andu aria mweni nao mambagia gugutia mamenya wina waku utari na andu haku no wikanio o ri ukwenda guikanio no mangimenya wina handu hetanitio na ritwa riaku kana we mwenyewe no wambagia gutio. Njira imwe ya kwambiria gutio na kuona Ngai thiini wa muturire waku is when you something. Na Ibrahimu akirwo ni ukwenda gutie, tigana na maundu ma thoguo, tigana na maundu ma nyukwa, tiga gutindaga riko-ini, uma thie nigetha wathie na ni nyambirie gwika atia gukurathima. Ritwa Ngai rogoco. Na mahinda maya ni ngwenda kuhoya ati Ngai ni akumuteithia guthie na mbere na kuonaga deliverance kana gukurwo kunene muno gwa kudepend na andu aria angi. Riria mundu agia na kindu gitanitio nake, hinya wa wira wake na hinya wa maundu maria ekaga no ambagia kuoneka thiini wa muturire wake. Pride ya gutura na pride ya kuwa ninyonete Ngai thiini wa muturire wakwa ni tondu wa kimwe gia kiria Ngai akuhete na makiria muno. Let me repeat again, Ngai akuhe nguniko ya muturire waku. Riria Ngai akuhe nguniko, land and I will show you land. Parent, leave your place of life and live and I will show you a land. Riria Ngai akuhe mugunda ni nguniko akuheaga ya muturire. And I want to say this in all ways, ati Ngai ni amuhete nguniko ya muturire. Why? Tondu kana gatikare muno guthie India, God forbid kugia nginya indio tuonegaga thie tondu ina nguniko ya muturire. Ritwa Ngai rogoco. Gutikagia na thina wa gutahwo ngari kana maundu maria mangi ni tondu hindi iyo ni ugakona nguniko ya gukava. Mundu mwaranjirire na augire kaundu ka bata munoga. By the way, ndi kana mugunda ni kindu gia bata muno gukira maundu mangi mothe. Tondu mugunda oguo andu matakomplainaga magia naguo, matirehaga thina na matirakaraga na matikomplainaga riria magia naguo. Andu magia ngari ciongerwo maguta magatira mai complain. Ino mathige andu manginyitana mathina makauge maguta ni mongereirwo aria matari ngari mahota kumoria muratetio ni ki kae mwaguraga mutoyo kuria maguta mageka atia kaumaga. No andu magura migunda gutire mundu complainaga tondu agia naguo ni nguniko ya muturire thiini wa muturire wake. Ritwa Ngai rogoco. Ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu when I look at you, some of you nidirona these are young investors, ni andu aria mabangite ndigweterera muthuri wakwa nginya hindi ria kagura ona ni ngumira. Proverbs chapter 31 ni aragia uhoro wa mutumia ate mutumia gatha ni aikaraga thia gatanya na agabanga. Ona korwo muthuri wakwa ndakwenda maundu maya ni iria ku invest gagura tiri ti tondu tiri uguraga no warume hingo ciothe. Kirekaniro kirauga mutumia gatha ni haragiria gathia getha ngundu na akagura nigetha family yake ndikanagie thina. Ritwa Ngai rogoco. Athuri aria mari haha na anake aria mari ha mwathani aromurathima ni tondu wa nyona
gwitå kå rä a kwä harå na kå rä a macani na kå rä a kahåa-inä karä a gatarä na mbeca nä hä rä karagä a mbeca ona akorwo kwä na karibaba anjä rä ire akåhe mahinda maya tå to nginyahe ndä na handå hetanä tio na niä na ciana ciakwa itikahå ta nä tondå ndä na handå ingä matwara hetanä tio nani Terrain Africa mwathani amå rathime nä tondå wa gå tuä ka ehokeku thä-inä wa kå he andå aya tä ri and therefore ngunä ya må tå rä re. And you know what, can you imagine å rä a andå amwe manahera nä tondå wa kwä rwo kwä na nä mangä twara mbeca makagå ra mwathani amå teithie nä getha må tikanendie rä era ever thä-inä wa rä twa rä a Ngai na må tikanahä ngä cwo ndamå rathima må tikanathiä kå gå ra tä ri handå må hä ngä cwo nä getha andå aya makonaga wä hokeku wa kä rä a meire. And I pray and I want to prophesy mahinda ta maya twacemania rä ngä andå magakorwo mwena å yå aya mbere nä marenda gå thiä na mbere na kwä na andå angä mwena å yå å ngä ona possible and potential a wä ra å cio nä tondå nä gå kå ra rä twa na no kambuni nä gå kå ra nä tondå wa gå banga gå tuä ka ehokeku thä-inä wa maå macio. Ndikä na kuga atä rä rä Ibrahimu akä rwo nä Ngai å thiä na nä ngå kå he tä ri å horo wa kuara na kwa gwĩterera mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ mũnene mũno tondũ noguo gĩa na hinya wa gwĩtwara kũrĩa ũkwenda gũthiĩ mbere. Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega. Mwathani aromũhe tĩri. Mwathani aromũhe ngunĩko cia mĩtũrĩre. Mwathani aromũteithia nĩgetha hĩrĩa yothe mwa invest ndũkanerire nĩ tondũ wa invest ĩno na hĩrĩa yothe riumagaraga toguo kĩrĩkanĩro kĩauga nĩ ngwenda kũmũrathima atĩ mũkonaga na muonage kĩrĩa gĩothe mwanehoka getha mũrathime nakio. Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega na arotũma kiugo kĩa Ngai kĩmũririkanie atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩrĩa rĩothe wakinyũkia na wenda gũthiĩ mbere because buying land to a great extent is also risking. Rĩrĩa tweka maũndũ macio Mwathani ndũkanareke my risk ĩgathiĩ njĩra ĩtagĩrĩire no nyonaga umithio wa maũndũ macio. Mwathani rĩ aromũrathima na ngunĩko ĩmwe, aromũrathima na ngunĩko igĩrĩ ugai amen, aromũrathima na ngunĩko ithatũ, aromũrathima na ngunĩko 10 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Cũthĩrĩria kwĩna andũ maikarĩte haha thĩ Ngai. Mwathani makana gĩconoko kĩrĩa monirio hamwe aciari ao nĩ tondũ wa tĩri Ngai mwene hinya wothe kũrĩa marutirwo kana magĩconorwo. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Terrain Africa kwa thĩinĩ wa invest na o Ngai magĩe na entitlement thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Father, I pray that Lord you will bless them, God. You will not only bless them with this piece of land, our God, but even much more, even for the future that is ahead of them. Rathima andũ aya Ngai na ũmatungate ũndũ ũngĩ mwerũ Mwathani na ũtũme ngunĩko cia Mwathani thĩ cirehe umithio even not only today but even future. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa CEO na kambuni ya Terrain Africa ũmaheage favor ũmambararagie Ngai mwaka ũyũ ũngĩ tũgĩcemania haha twaratha Ngai we shall be much more larger group nĩ tondũ wa rĩaku thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa kĩo gĩake. Nĩ ngwenda kũria staff ciothe a Terrain Africa mũke twambe twamũkĩre kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai. Tuhoerwo nigetha tugie na kĩrathimo kĩu mbere ya tuheanĩte title. Agĩkorwo hena ũndũ tuhoyaga Ngai atũtue nĩ kambuni ĩrĩ igana kwa igana. Staff ciothe a Terrain Africa, we have a man of God together with us nigetha tugie na kĩrathimo kĩu kĩa Mwathani tũgũkorwo haha ũguo tũkĩoro haha nigetha tuhoerwo na tugie na kĩrathimo. Ũkaiyũrwo haha haya cokeria ngatho nĩ tondũ wa arata yaku Ngai arĩa Mwathani wamũrĩte nĩgetha matuĩke a gũtongoragia thĩinĩ wa Terrain Africa Mwathani na nĩgetha magĩtongoria andũ aingĩ makonaga wĩhokeku Ngai na mũnyaka wa maũndũ marĩa manahoya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani andũ arĩa maingĩra na obici ya Terrain o mũthenya moka nĩgetha Ngai mwene hinya wothe makũhoete mahe tĩri handũ mangĩaka handũ mangĩta hao handũ hangĩ mateithia ta investment ya future. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao. Na rĩu Mwathani aya maturĩtie ndu mbere yaku Ngai nĩndagũtĩa gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani atĩ nĩ wamarathime Ngai no ũkĩmahe mweke wa gũka thĩinĩ wa Terrain Africa nĩgetha Mwathani metanio nayo nĩgetha matuĩke ndaraca ya gũtũmaga andũ aingĩ makagunĩka marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona marĩ nja wa bũrũri ũyũ Mwathani.
nĩ ndamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, nĩ ndamahoera wega waku Mwathani, mambĩrĩirio nĩ CEO wao Mwathani na director wao Ngai na andũ arĩa angĩ othe Mwathani maruta thĩinĩ wa office ĩno Mwathani. Ngai ndahoya mahe favor yaku Ngai, ndahoya mahe ũhokeku waku Mwathani, ndahoya mahingũrĩre mĩrango mĩingĩ Mwathani, ndahoya mahe favor ya matu-inĩ ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha mũthenya makona wega waku mũnene Mwathani na makagocaga rĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega, arotũma wendo wanyu ũtuĩke wa kuoneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, aramũtongoragia maũndũ-inĩ mothe marĩa mega, arotũma muone wega wa maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, na nĩgetha mũthenya mũkiruta mawĩra ma gũteithia andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na marĩ nja wa bũrũri ũyũ, Mwathani atĩagwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũrĩkaga. Ngai aromũteithia mũrũgame wekeku wa Ngai, mũkĩndu na mbeca ciene na maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha Ngai onekanage thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Ngai wamwe aromũtongoria, aromũhe favor nene, aromũhe mĩgũnda mĩingĩ na customers aingĩ, nĩgetha ũmũthĩ mwaka ũyũ wa kĩmera kĩa the first seed, Ngai mwene hinya wothe akamũtongoria to the 4th, to the 5th, to the 10th and to the many others iria Ngai amũigĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ngai aromũrathima, twamambaria moko ta ndungata cia Ngai, aromwĩka wega, aromũtongoria, aromũhe favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Mwathani arotũma hĩndĩ ciothe muona mawega ma Ngai, mũkonaga gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai na kũmũtĩĩa na kuga thĩinĩ wa Terrain Africa tiga nĩ Ngai warĩ mwena witũ, tũtingĩrĩ hau tũkinyĩte. Nĩ ndamũrathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. And I pray that from today onwards that you mũkwambaria bana ya Mwathani thĩinĩ wa ofici cianyu na thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩgetha Ngai amũrathimage na amwĩkage wega. Mwathani ũrotĩo, Mwathani ũroambarario, Mwathani ũronekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. When you are still there, I had come with my wife and she's very good in, I know perpetual calm. This is my wife, she is very good in prayer and I can tell, I can feel within me, I want to let her just do a prayer because we want to be part of Terrain Africa as a family also. Just do a prayer. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani, nĩ gwĩkĩra wĩkĩraga kĩoneki thĩinĩ witũ, na tũkehoka atĩ ũguo wĩkĩrĩte nĩũrĩkĩka. Kwenda gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ waheanire Terrain Africa, na rĩu Mwathani tũrĩ haha kũ witness your faithfulness kuma rĩrĩa Mwathani mambĩrĩirie twaranĩte hamwe nao, na nĩ tũgomanĩte haha gũ celebrate your doings. Nĩ tũkwenda kũmahoera ona rĩu Ngai, nĩgetha na ũndũ wa wega waku na ũtugi waku ũtwarane hamwe nao, ũmaikarie, ũmagitagĩre, ningĩ ũtũmage ũtheri wa ũthiũ waku ũmarĩre. Twahoya Ngai andũ aya makiumagara na magĩcoka, ũgatũmaga Roho waku Mũtheru akoragwo arĩ hamwe nao. Ayo kambuni ĩno Mwathani maretanio hamwe nayo, nĩ tũkwenda kũmĩirigĩra na rũirigo rũrũmu mũno rwa hinya wa thakame ya mũrũguo Jesu, nĩgetha matũũre magitĩrĩtwo na mamenyeretwo na mamenyereirwo nĩwe, nĩgetha makinya mayo mothe marĩa marĩkinyaga ũkaheanaga direction o iria irĩtuĩkaga kĩrathimo. Twakĩmarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, twahoya ũmarĩithagie na ũmaikaragie wega. Na rĩu Mwathani aromũrathima, Mwathani arotũma ũtheri wa ũthiũ wake ũmwarĩre, Mwathani aromũgitagĩra na atũmage muonage wega, na mũheage customer njega iria irĩ cia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtũkwenda gũcokeria ngatho kambuni ya Terrain Africa na director na kĩrathimo kĩu watũhe Reverend nĩ kĩrathimo kĩa mũno. Nĩ ngunĩko atĩ no ũhote kũguthũkĩra kaũndũ. Mũndũ nĩ agũraga kaburoti handũ, ũkanyitwo nĩ kaũndũ ka naihenya, ũgathiĩ ũkendia, wathiĩ wendia thank you. Mũgũnda noguo ũthiaga ũkĩongerereka, mũtikamũrakarĩre mũno. Macini nĩ ithiaga cikagũrũka cio cienyewe. Na nĩ njũĩ Saitani tarĩu aramenya kwĩna mũndũ gũteithĩka, tondũ kwĩna andũ werirwo ndagateithĩka. Rĩu Saitani araigua nĩ ũkũinũka taitũ akamenya no nginya athũkie. Koguo na ciathũka no tũgũthiĩ DJ ndarĩ na thĩna, nesa wa rĩmwe nĩ ithiaga cikagũrũka oro ũguo cio cienyewe. Na rĩu noigua nĩ ciambia kwaria, gũtirĩ ũndũ aciĩka, koguo ndarĩ na thĩna, nĩ macini cirathiĩ. Ngugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩgetha njoke, nĩgetha mũndũ wothe anyite atĩ
ithuĩ hĩndĩ twakoragwo tukihingũra Eden Garden twerire andũ mwetikire guka gwa Terrain Africa tondu thutha wa kahinda gatari kunene ni tukamũnengera title. Rĩu ithuĩ ora tweranĩire ũguo nĩguo twoka gwĩka nĩgetha mũndũ wothe ainũke na title. Na nĩngwenda gũcokeria ngatho kambuni ya Terrain Africa, CEO, the director na Wanjogu na arĩa othe marutaga wĩra gwa Terrain Africa nĩ gũtuĩka andũ ehokeku atĩ andũ aya rĩu mũndũ wothe nĩ ekũinũka na title. Na angĩkorwo wĩ hau na nĩ wagũrire mũgũnda gwa Terrain Africa Eden Garden na title yaku nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩamũkĩra mũthenya ũmũthĩ, tũkũrũmĩrĩra maũndũ mothe nĩgetha gũtigĩra mũndũ wothe atige akorwo akiruta wĩra mwega. Koguo nĩ ngwenda tũhũre Terrain Africa rũhĩ nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega. Thank you Reverend, nĩ tondũ wa mahoya maku. Ndiamenyete atĩ tĩri nĩ ngunĩko nĩguo ngugaga atĩ gatĩri no ũthiĩ ũnyite. Maita maingĩ mũno rĩngĩ tũragũra tĩri, wagũra tĩri nĩgetha ũngĩkanyitwo nĩ kabata ũkendia goro nĩgetha ũhote kũinvest na njĩra ĩyo. Ndiamenyete njũĩ ngunĩko nyingĩ, rĩu ndongerera ngunĩko ĩngĩ. So let's appreciate man of God nĩ tondũ wa gũtũtwarithia oro wega. Nĩ ngwenda nawe wĩhũrie rũhĩ nĩ tondũ wa gũtuĩka a great risker. Tendo ingi muno umenya andu ingi muno matura moigaga nie ndikugura kambuni yo tijega nowe ugatuika mundu wa kuriski na riu muthe ni ukuinuka na title ni tondu wa kuriski wihure ruhu ni tondu nawe mundu wa bata muno thiini wa muturire wa Terrain Africa. Koguo ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho wi muthenya umuthe na nikio gitumire tuke nigetha tuheane title icio na ona ngikoro ringi hena project twari nayo mbere na title ringi ndurwamigira ukogire title wikare wi nayo nigetha ukorwo wi nayo. Angĩkorwo wĩ kũu nja ya bũrũri nĩ ũratwĩrorera na mũgũnda nĩ wagũrire gwa Terrain Africa, tiga gwĩtĩkĩra title yaku ĩtũre gwa Terrain ũkawĩyoera title wĩikare nayo nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgacĩra. Na nĩtũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Dada Sarah, ndiũĩ kana hihi rwĩmbo rwaku nĩ ruonekire harĩa nĩgetha ũtũringithĩrie rwĩmbo rũmwe nigetha tuthie hau hangi tukihariria kuheana title tondu ihinda ni ria kinya riu nigetha mundu wothe wina utari wigwiririe mugunda akorwo sio ni gwenda ukioro haha nigetha utwire direction toima mugunda ucio twarikia kuheana title haha tukurora naku kana twina project ingi nigetha andu aria maratwirorera makorwo makimenya hihi tukurora naku. Na before CEO arite ni gwenda kwashua smart investors ni mundu awikagiria 5,000 10,000 20,000 20 ciganona nigetha akagira na mugunda. We are there nigetha gutigirira ati maundu mothe ni mathi na mbe ukorwo makigacira. Koguo cio ni gwenda twire hihi toima haha tuguthie naku nigetha tukiharire nigetha tuheane title icio ciothe. Haya, thank you. Project area maragurite project area twalaunchire mid August nĩngũmũcokeria Ngai ngatho mũno tondu kũrĩ andũ matũrĩte maugĩte nĩ makũgũra na project iyo nĩ tũrarĩkirie kũmĩendia mũthenya wa ira yothe ĩrathira. Mwĩhũrĩre iruhi investors at Terrain. Iyo project twahotire kũmĩka twamĩendia within 21 days. Mwĩhũrĩre iruhi rũngĩ nĩgũkorwo tigane inyuĩ tũtingĩhota gũthiĩ speed iyo twĩnayo na kũrĩ ũndũ ũngĩ ndarĩkia kũnoti njikarĩte haha thĩ ngũgĩ. Kũrĩ andũ matamenyaga nĩ kambuni ya Terrain Africa na niĩ ndiũĩ kuonio ndahota kũbuta mũndũ haha mũirũrĩ ũka na ti atĩ kũhiũkĩrwo ndahiũkĩrwo tondũ rĩrĩa tũreterio kĩrathimo aikarĩte kũ. Koguo nĩ arĩtũgucagia thutha hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũsukumana na mbere rĩ we caitani akamũhũthĩra ageka atĩa agatũgucia na thutha na kwaga uniform ti kuga ti mũruti wa wĩra. Ndĩrenda kũmũria kĩũria kĩmwe njokerie mũirũrĩ ni kwega biũ. Uri warĩho nĩ kambuni ya Terrain Africa? Wega biũ. Ũmĩrutagĩra wĩra ũrĩkũ? Nduta wĩra wa drone work na kwedit advert. Wĩ mũruti wa kambuni ya Terrain Africa? Nĩguo. Haya, ikara harĩa uma. Nĩ aregera haha. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wathĩki. Nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka gwake nĩngũmũhe ngiri ndĩmũconorithie mbere ya andũ. Na ndinauga ũguo areme. Ngũmũhe ngiri nigetha angĩkorwo nĩ bĩa ya kũmũingata mũciĩ rĩ eke atĩa ahaimbe yo. Oya mũhera. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Josephat Mũirũri na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Na Pastor pole sana and the director I'm very sorry. Karaja pole sana and the CEO pole sana. Ndigũikarĩte harĩa thutha ndĩ na ũru. Aca nĩ ũrĩa ndona andũ akothe mena uniform
ndae kiuga atiriri tondu nie ne ngogicereirwo hanini ri nyambe ndikihithe haria thutha ni nduta wira wa adverts guthondekera company no adverts cia aerial view riria wothe urona advert ikigera thiini wa company iyo ikoegereire moko-ini makwa kumuonia kwina mathukuru mugunda ucio size uria igana na gatege so bado ona ngiheago ngiri ngorwo ndi pilot nini nie nyombokagia kanyamu kau koguo auga ngiri ni nini no ndikumuongerera niguo ndaga kumurecognize ati feed iria ciothe muronire ikiran thiini wa project iyo na nikio twahotire kumendia na thiku 21 niwe na Kahari na mundu gwitoka Mau marakorirwo makiruta wira mwega muno tiwe ndikumufutaga wira andu makumakite kai uyu ari muru ate no afutie andu ta moi aca ningwendaga kumurecognize na njira ya gitio haya gukinyite ati Terrain Annex ni turikitie kumendia na ni undu wa kumendia na thiku 21 ni twahotire muthenya waira kugura project ingi tukumita Terrain Annex phase 2 ndigukorwo na ritwa rinene muno no phase 2 igukorwo iri just 10 minutes from Matu town ko tutigukinya Kanyonyo andu aria magurite Kanyonyo mamoe aria magurite Kithioko tutigukinya hau just 10 minutes drive kina mugunda-ini wakinya haria tuhetaga Hanjuki utie mundu toy hau Hanjuki aria magurite na ithwe kuma hau Hanjuki ukuingira just 3 kilometers tuhakanite na cukuru wa Kagode ndiramenya uretwo atia cukuru na kanitha wa Anglican tuhakanite nao hau gitumi kiria twatumire tuthie hau ni ati kuri andu marenda mugunda mundu ungiaka kana mundu ungienda gwaka na thomithagirie ciana ciake handu itirathie less than 100 meters koguo ni twaramera ni mugunda mwega ni red soil thitima twarikirie gwikira ira mugunda gatagate thiini niki kiratumire twikire thitima itu mugunda gatagate thiini nigetha mundu ta Dada Sara angigura mugunda gutire hindi akahuthira gikingi kuingiria thiini wa nyumba yake koguo andu othe turekiria gikingi gitu center nigetha kila mundu ukugura mugunda ucio akorwo na advantage haya tutanagura mugunda nitukorwo twikite mathabu koguo ri plot cito cia rita riri tuguciendia 250,000 wagura kashi wagura plot nya tugakuhe one plot kiria tugakuhe one plot for free tugire tuthie na offer yo tondu niwe rahotire gutuma turikie project itu na ihenya na tugacoka tukamenya atiriri gutire kundu kungi riu tungihota kambuni ya Terrain Africa gutwara andu tigo kuria twamatwarire Mombatha Masai Mara gutire kundu kungi riu kwega andu ni mathiete na tondu Wanjugu andu aria mututumagira magoka kuona gutire kiheo ngihe mundu tiga taitu ni turonire andu aria mutumaga me representative aitu ni mekaga atia ni mecokagia so tukona tukaheana ka plot kamwe nigetha we ungeigua uri wakuroraire ndakuhenirie no umuhe taitu ni go recognize mundu uri urahotire kugura plot ciothe uri uragurire plot nyingi mugunda wa Terrain Annex phase 1 etagwo Madam Rosemary Kagia goyogwa ni tata wa okorogo kuria Boston no sani yake ari guku please reke demo introduce few nigetha tumuhurire ruhi ni uratutongoriria aragurire plot ugai imwe ugai igiri ugai ithatu ugai inya ugai ithano ugai ithathatu ugai mugwanja ugai inyanya ugai kenda agurire plot 10 na agurire kashi tuhurire Madam Rosemary ekuria Boston ruhi na sani yake ni ngumwira okia mugeithie tondu onake no orari acio ni manyitanire ingi no atufuatire etagwo Kariuki ndimwitaga my brother no aragurire plot cia mari andu ingi ni manyitanire ari wakeri aragurire plot 5 Kariuki karibu ugeithie investor wenzako na kunyitirira namba igiri hari wonjoria nguge please reke recognize muthuri uyu Thank you muno murega andu ngai CEO thank you so much director na investors all the Terrain mahama ni twajitagwo Kariuki wa Kaigai ucio muraigwe kuria Boston ni my mother na nie ni ndari maitho make uguo CEO arauga uria mundu ena kunene angenda kugura ndari hakuhi agetha mundu akamutuma riu nie ni ndari maitho make tugithie na twatwario ni Madam Marian aitutwara site tugithie tukiona na ngiona ni kwega riu nie no report ndacokirie report na kuria kundu kuria ni kwega ri na ni ndari maitho make ri we kuringana na report iria hirwo ri akiona ni wegeke atia aigithie na kambuni ya Terrain
na nĩ ũcio wagũrire icio na akĩheo iria heirwo free na ngĩcoka ngĩmũrũmĩrĩra. Thank you so much na mũthie na mbere na wĩhokeku ũcio mwendaguo. Thank you. Kambuni arĩa maragũrire mũgũnda ũcio wa Terrain Annex phase 1 rĩu nĩ twambĩrĩirie processing ya title. Koguo onao either mid next month no tũkamwĩta haha nĩgetha tũheane title cianyu. Ithuĩ tũtirĩ twagũra project igĩrĩ tũgacirani tũtaheanĩte title. Tondũ ũguo nĩguo twa promisanire na tũkiuga nĩ ngũcoka o ngiugaga ũguo recognize mũndũ ũrĩa wagũrire mũgũnda ũyũ at the age ĩrĩa ngũrũ na akĩgũra arĩ kũndũ kũraihu mũno. Mamu wa Veronica aumĩte o Lodwar na nĩwe uma mbere gũkinya gũkũ na nĩo marĩa mbere kũgũra Eden Gardens. Mama wa Veronica oka rekei amũgeithie tu nĩ wega kina recognizeaga akũrũ aitũ tondũ nĩo maratuonia ũrĩa twagĩrĩire kũgaya na nĩgetha tũkabuataga na nginyo icio. Thĩinĩ wa wĩigithia gũtikoragwo na age ũtangĩ invest nayo. Geithia andũ. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mwageithĩka. Niĩ nyumĩte Lodwar na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa maũndũ maya mokĩte nĩ tondũ ũguo kwerwo ona ithuĩ nĩ kũingatwo twaingatirwo. Na rĩu mwana wakwa nĩ agĩte na mwako. Mwathani amũrathime na mwende. Tũriai ũndũ ũcio. Thank you. Rũgama haha. Githĩ mũgũnda tũtiendirie 200. Kũrĩ handũ tũgire nĩ tũrĩrĩhagĩra mũndũ fare oka gũkũ. Aca reke githĩ ti he bata ndĩmũrĩhĩre fare ya gũcoka kũrĩa Lodwar kana tiguo. Nĩ mbeca cigana? Nĩ 3,000. Nĩ ngũrĩhĩra. Nĩ arutĩire mũno na agoka na ndarĩ andiganĩria. Nĩ atũrathima na nĩkĩo tweka kaũndũ ta kau. Thengiũi mũno nĩgetha reke rĩu tuonio harĩa hangĩ tũgũthiĩ nĩgetha tũtikamũige mũno na nĩgetha twĩhĩkahĩke mathaa matanathira. Thank you. Nĩkĩĩ tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Niĩ CEO ndatinda ngĩaria haha ndũrĩ ũraheo na kĩ ndiĩ kana nĩ gũkene tarakenio nini nengera kĩndũ ona ngo nĩ 2,000 nengera ona ngo nĩ 2,000 ũguo one nĩkĩ nengerwo nengere 2,000 rehe oneo rehe na agĩkorwo wĩ CEO agĩkorwo wĩ serious reheo agĩkorwo nĩ CEO rehe wengĩ ni rehe ndiraima ata nengerete acari nĩ wega kũbanga to andũ arakĩnengera mbeca ndĩo haha na ndĩna mathĩna na ndireyaria. So nĩ tũthiĩ cioro wega na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tũrarĩtie tũtikwenda gũikara mũno because of the interest of time na nĩ ngwenda Reverend ũkĩo dedicate title ici ũcihoere nĩgetha ituĩke kĩrathimo mũno no citeithũrane mũno na magongona na moritũ marĩa makoragwo ma kwamũkĩra tĩri nĩgetha mũndũ kwamũkĩra title ĩno ĩtuĩke kĩrathimo mũno kũrĩ o na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkũrathima na nĩ gwĩka wega. Karibu sana man of God. Nĩ ndamaka tondũ nĩ mũĩ maitũ auga atĩ nĩ kũingatwo twaingatirwo na nĩ ngugĩte that this is a great answer kũrĩ mũndũ wĩ haha na nĩ waigua ũrĩa Ngai amũrathimĩte. Mwathani nĩ twambararia title deeds ici kũrĩ we. Maya nĩ mahoya Ngai andũ mahoete na Ngai nĩ ũcoketie mahoya mao kũrĩa thĩinĩ wa this title deeds. Na Mwathani twaciambararia na kũrĩ we tũgĩcirathima nĩgetha o toguo Mwathani watwarĩria irĩtuĩka ngunĩko cia mĩtũrĩre ya andũ aya cirathimĩtwo nĩwe Ngai. Arĩa Mwathani makuona na meharĩirie gũthiĩ nĩgetha ma establish kũndũ kũu nĩgetha tĩri ũcio Ngai ũkamarathimithia na rathima tĩri ũcio Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Arĩa Mwathani mangĩiga ta investment nĩgetha hĩndĩ ĩmwe igatuĩka ũteithio mũnene ndambararia title ici Mwathani nĩgetha ngĩtangatha atĩ Ngai nĩ gũgũkũra na nĩ gũkwarama na nĩ gũkũgĩa na igweta inene nĩgetha title ici Mwathani igatuĩka umithio mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya arĩa magũrĩte. So Mwathani nĩ ndacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na nĩ ndahoya Ngai ũmũthĩ na matukũ marĩa magũka rĩrĩa title ici Mwathani ciĩkĩra thĩinĩ wa nyũmba cia andũ aya Mwathani igatuĩkaga kĩonereria kĩa wĩhokeku waku Ngai na ũrĩa Ngai wanacokia mahoya. So I pray that Father, through this title deeds, oh God, that people will speak of your goodness, our Father, and lift up your name even in the very point of their lives, our God. Mwathani cirathime nĩ twaciambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Kũrĩrai Ngai rũhĩ nĩ wega mũno.
Thank you. Dio heyo ni CEO kidu tone arake he andu othe mutungatiri onake muikia kanyamu muikia kanyamu nawe CEO ikia mutungatiri onogo ni ngiri imwe one esi hari ni we ndireta wikio riu ni tondu andu aria matwiriragira meja ya bururi ici taitu nigetha muciamukire nigetha mumenye wira uria tukoragwo tukiruta taru hena mundu warihite mugunda wa mbere kundu gwitagwo Kaewa toina project ni itu ya mbere Woodland Garden netagwo Radio Wanjiko ndungu uka nigetha wamukire taito yaku na nigwenda CEO kioro haha nigetha tutaririe ungimenya taito yaku ni legit atia ungimenya taito yaku ikoro ha kamredia urugamite ro hau hinguraga taito imehingurage ungimenya taito yaku ni legit atia ungimenya ni legit atia tutaririe Ndero ndi mutaririe uria mungimenya taito ka ni legit. Taito ino ungirora hau mbere ino ni karakiredia. Iriko? Ino ni red. Ino ni maroon. Ngugi arauga ni red, ndio kana akujokeria kiria. Ni ndi mugi ndamba kuria kara tondu ni njui ndiciui. Ha hena maroon ri, giki ni clown. Ni kuga document ino ti yaku ni ya thirikari. Giki ni clown ya thirikari ki haha. Ndathithiete na ihenya ungirora haha kianda taito ino ina handu isainitwo na hakandikwo signature yo ni ya registrar haha na hongera ungiharora wega nigetha uthiurore iria wagurire kuria agurire ka yari nayo ona ho hena clown itaroneka wega ungimirora wega wacoka woya taito ino urore iguru ina watermark iria ikoragwo mbeca-ini Ugimirora wega uguo ni kora kindu gitagwo watermark andu aingi matire mamenya taito ni watermark uguo niguo kurora ungira kumenya ka ni legit seal ino ri ikoragwo yumirite maita mana mwena uyu na ikaumira mwena uyu ungi na haha hena signature mwena uyu na ikaumira mwena uyu ungi uguo niguo ngirora taito ka ni original through physical kumiona kindu kia mbere kiria ungirora wone ka ni legit ni uguo no tulikomendaga mundu eke search iyo niwe tangikuhenia ka ni njega no tondu kanyamu gaka no ukarute na kaume ke photocopy ri kindu gatangiuma watermark ndiumaga wa make photocopy andu aria mugukorwo mukiheo taito ici ni mukurora maundu macio mothe hau ngugidaria on behalf ya wakiri acio nio mekaga maundu macio nio metikiritio gutariria aigithia uria ungimenya taito ka ni legit. Thank you. No the best way ni guthi gwika search nigetha yume na ritwa riaku weka search nigetha ukamenya ni yaku tukwenda turugamite roguo ukimuhe taito yake muhuri wa mbica ni unahura one uguo rugama ro hau ukurugama ro hau uguo nigetha tuthi na mbe na kuheana taito iri ingi Michael Maina wa Muraya ukanigetha nayo amukire taito yaku Reverend ukoro haha nigetha tumahe taito ici nigetha gakorwo ina mundu wa maundu ma guku thi na mundu wa iguru CEO tu okirugamiria andu a guku thi one uguo kamwena ka maiko mwena uyu nigetha ukorwo wi gatagati ga CEO na mutungatiri nigetha wamukire taito ruta taito yaku Michael ruta taito yaku mirute nigetha confirm it is the title nigetha confirm kana ina maritwa kana ina ki na mundu agura na heo heagwo iburi ndiona dawa Terrain Africa agibanga hau hura mbica riu one uguo CEO tunyite taito iyo nigetha tumiheane this is one mutungatiri uguo beautiful nigetha tunyitiririe uguo Veronica Wariara wow maito kuma rodua akenete ngora mutumia na furana teo kamenya ni ari mwananja ya bururi one uguo thank you one uguo tugaikara thi tugathi twokokete uguo Veronica murorere ni ora atikia makia Ngai ni kuigatwo maingatirwo riu ni wacio ni marakorwo gira taito Veronica akenete iyo ni uguo uga Jesu ni mwathani. Thank you so much, asante sana. Thank you. Yo kamiga mutu-ini worire ugakoma irungu wayo
Monica Gathaia Wajiro Gathaia ena broti ciake ithano kuma gwa Terrain Africa. Monica, representative wa Monica. Wow, from diaspora. Ucio ni muigithia witu kuma kuria nja ya bururi. Ni a confirm ni ruto ciothe ithano nigetha si confirm ciothe ciho. Just confirm nigetha tuthi tuheanite. Thank you. Nitarwo ciothe nigetha mundu agire na yake. Beautiful. Wajugu ni kumuoera on behalf of people from diaspora. Thie haria Wajugu nigetha umuoere on behalf of ni uguo. One mundu ni anyite imwe ciu imwe mutungatiri imwe nigetha tunyite na tucirathime nigetha igie kirathimo. Eva Nyambura Buthia, we have your title here. Okay, thank you. Niwa hurabisa muhuri wabisa. Thank you. Eva Nyambura, unamjua? Tuina title yaku nijagi amwe meja ya bururi. We have your title. Just confirm everything nigetha uthie na title. Hurabisa title ciothe ithano. Ukiona we kukura nero ya kindu nidi muhuri wa bisa nikyo ndiroria maundu ta mau. Thank you. Tuthie Eva neana ya Eva hau nake nigetha one. Tuna mundu tagwo Mary Waithira Jerry. Mary Waithira wa Jerry ha. See you tuko kwa hii. One oguo. Mwake mubira mafuri mothe. Haya, thank you. Mary Waithira Jerry. Wow. Thank you. Title yaku haha. No wa confirm maundu macio mothe. Turaigire ithuĩ tũrathiĩ tuhiũhĩte. James Joroge Mithanga. James Joroge, we have your title. Ukomioe nigetha wĩigire wĩikare wĩnayo. Aya nĩ andũ arĩa mathiĩte akona mũgũnda na akariha na akarĩkĩrĩria. So we thank God for you and we thank God for everything. Ithuĩ nĩ kuga na gwĩka. Thank you. This is your title. Just confirm everything. Margaret Wanjiru Frederick. Beautiful. Kama ito. One oguo. Koro oguo. Thank you. Mirute. Onake etagwo Wajugu. Ruta mirore maritwa. Confirm all the names. Anne Wanjiru Wanjiko. Confirm your title and confirm everything. Thank you. Jane PM Garacho. Twinake guku kiroto video ndari hakuhi no tumuigire title ino nigetha ni arioka kumia wabici. Twina mundu tagwo Faith Jerry Kamau. Thank you. Come and correct your title D nigetha wigire nayo. Thank you. Confirm all the documents and everything. Stephen Kamau ena proti thatu. Wow. Wagurite migunda eno na mundu angikuona. Anake ni mambia kwarahuka riu. Agikorwo mwanake no agure broti ri. Ni akona Ngai. One oguo kari no ona twahiki. Na taito mundu ni agia taito. Wega kumuheaga uhoro wa ma. Simon Muthoni Mwangi. Thank you. Simon Rahaha. Simon Muthoni Mwangi. Newe. One. Eko anko wiha. Anko wa Simon. Oka. Kimwana kia nyuni kia togire. Eko anko si ugi waku. One. Kawe wina aniko mwegai. Amo ito aniko witu rĩngĩ akorwo wanyuĩte mũno igua mwathigicagi. Nĩ mokire gwĩtongithia nũgũ ici.
aniko ngeithia. You're very proud ukorwo tukiona ati ni mura support ciana. Tukugero haha thie harhe mutungatiri nigetha hakige na mundu wa Ngai tigakorwo no andu a gukwatheri. Haya, hutia taito. Undu mwega na Terrain Africa na ni wega andũ arĩa maratuthikĩrĩria haha. In fact wambĩrĩria wakinyia mbeca iria tugĩte ona taito iria ingĩ kiuma yaku nĩ yumaga ona angĩkorwo ndũrĩkĩtie. Twĩna mũndũ wĩtagwo Inda Mugure Karenge wĩ gũkũ to nginya wĩire no ũthiĩ ka direct ũkanyitĩra nĩgetha tũthiĩ tũgĩthomete. Twĩna mũndũ wĩtagwo Mase Wanjiko Derito taito yaku twĩnayo. Twĩna mũndũ gũkũ Hamasi ukawĩhutĩrie taito yaku ona ngondo gũthi nayo mũthĩ nĩ wega wone iho nĩgetha gũ create confidence atĩ iho one ũguo tathi hara mũtige gũkwanĩrĩria mũno tokokai hau. Thank you. Rosemary Gathoni Karanja taito yaku twĩnayo. Mũndũ wĩtagwo Rosemary Gathoni Karanja ena broti igĩrĩ. Twĩna mũndũ wĩtagwo Esther Warenga Wanjiko. Wow, brother ambassador wa Terrain Africa onake ena kĩea gwa Terrain Africa. You can imagine ati CEO ena kĩea kũu. Mũndũ wĩtagwo brother ambassador ena kĩea. One ũguo na nĩkĩ ndĩmũhe ũhoro ndarĩ agĩengĩ ĩno nĩyo ya mbere. Rĩu ĩno egũtinda social media nĩ mwakĩona ũguo. So we are proud of her. CEO na mũtungatĩrithia ũhũrwo mbica harĩ ũguo. That is good. Congratulations. One arĩa maigaga gũtirĩ kũndũ ithuĩ tũkoimĩrĩra. Haya, Simon Mwangi Muthoni ndarĩkĩtie ndakaneo. Paulo Kuruga Mwiru Karuga. Paulo Karuga, thank you. Tuna nena igiri Karuga na igiri. Tuna mũndũ wĩtagwo Joyce Nyakĩo Kariuki. Tuna mũndũ wĩtagwo Godfrey Nzioka Waita. Tuna mũndũ wĩtagwo Beatrice Joki Muturi. Na finally tuna Francis Kuria Kimani. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya. Francis ukawĩhutĩrie taito yaku nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Can we have a group photo? Moke mwena ũyũ riũa-inĩ kana maikarĩrwo hau. Haya, tuthiĩ mwena ũrĩa tũrorete mwena ũyũ ithuothe nginya mũtungatĩri mwena ũrĩa nĩgetha tũhũrwo ahũria mbica ũkai mwena ũyũ nĩgetha ona arĩa matotete kũrĩkia Ngai nĩekũmateithia nĩgetha mone mbeca mahote kũrĩkĩrĩria. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Confirm we have all the time nĩgetha customer witũ atigĩrwo atĩ ena title na ũhoro ũcio nĩ mwega. Na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. Thank you Esther Waringa nĩ ahũrwo mbica ũcio. Thank you. Ũyũ nĩ ũtahũrĩtwo hũra mũthuri ũyũ mbica na akĩamũkĩre title yake nĩgetha tũkorwo tũrĩkĩrĩirie ro wega. That's beautiful. Thank you. Toke mwena ũyũ ruta title yaku nĩgetha ũmĩonie ngoma. Gwĩciria gũcereirwo gĩkĩra mũbuto. And we understand. So CEO koheane title ĩyo na ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you. Ũcio nĩ investor witũ na CEO no ngwenda gũ-challenge kaũndũ oro kamwe. Nĩ ũratwĩrire tũngĩruta wĩra na kĩo he andũ gũtũtwara. Nĩ wega kwaria kamera ĩno ĩ haha ũgĩtũtware. Ndetuĩga ũkĩmwĩra nĩ ũgũtũtware waigĩte ũgũtũtwara Mombatha na tũgakuo nĩ ndege. Angĩkorwo wĩ CEO tũgetĩkia wĩ CEO twaingĩra ndege to ũkĩmwenderia guoya. So thank you. Ndigũkũnengera niĩ rĩu ndĩrarĩkĩrĩria. Confirm. Niĩ ndirĩ ndeyugithia ngaga gwĩka eboka haha. Ndaugire mũndũ wothe ũkagũra kaci ngamũtwara kũ? Masai Mara. Nĩ ndamũtwarire kandi amũtwarire? No atũtwarire. Rĩu ndĩraugĩte aruti othe a wĩra mangenia nĩ ngũmatwara Mombatha. Nda confirm haha
harĩ investors aitũ atĩ mĩbango ĩyo ĩrĩ oho no nĩ mwangenia project ĩno tũrahingũra ũmũthĩ. Rĩu no igwa rarĩ we rathire rĩu nĩ ĩno ĩngĩ rĩu no sawa gũtirĩ ũndũ tũkuga. Haya ugani mbinguni hatuendi. Oh mnaenda. Sawa. That's beautiful. One ũguo. Thank you. Mutungati turugamite ro ũguo nĩgetha ũtũhoere nĩgetha ũhoere wĩigithia witũ nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega. So okay tuhoe. Mwathani nĩ tũnyere maratathi ma ũira wa wĩhokeku waku. This by far is the faithfulness of God that you have shown to your people because you are kind to them. Mwathani mambararĩtie taito ici Ngai nĩ kĩonereria kĩa wĩhokeku waku Mwathani na wega waku ũrĩa wĩnaguo kũrĩ o. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia Mwathani na twahoya Ithe witũ wa igũrũ, this ownership our Father will go a long way to magnify your name, but above all to show that Lord you are faithful to those who trust in you. Ngai tondũ aya nĩ makwĩhokete marathime makĩria na ũtũme matuĩke mbeũ njega Mwathani ya Terrain Africa nĩgetha kũrĩa guothe magĩkonania this paper a document Mwathani yumanĩte na Terrain Africa, andũ angĩ aratao na andũ metanĩtio nao makehoka nĩgetha onao maigithie. So we bless you, oh God. Aru Mwathani twacirathima nĩgetha irehe ũkeku Mwathani iria cici cia gũkorwo citahana ta ngunĩko Mwathani ũtũme ithereme na nĩgetha investment ya andũ aya Ngai ndĩkanorĩre no makũgocage nĩ tondũ wa kũmenya nĩ wamateithirie. Amwe nĩ anini mũno Ngai, and yet Father you have started with this one nĩgetha ũmarathime na maũndũ mangĩ manene. So this is a testimony for them. Ngai ũro marathima. Kwĩna andũ angĩ Mwathani marĩ nja wa bũrũri arĩa maigithĩtie na Terrain Africa Ngai na nĩ mathomwo Mwathani marĩ bũrũri wa kũraya ũro marathima na ũro mambararia na ũro tũma this document ĩrehithie umithio mũnene na gũkũgoca we ta Ngai wao na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Confirm iburi rĩaku nĩ rĩega. Kwĩna mũndũ ũrahota gũthiĩ narĩo. Just confirm ndũgathiĩ na iburi tarĩ rĩega. Rĩhingũre no tuonie Terrain Africa rĩhingũre nĩgetha angĩkorwo rĩngĩ nĩ ona rĩtirĩ up to the standard. Wanjũgũ nĩ ateithĩrĩrio nĩ mũndũ director. One maburi ma Terrain Africa one ũguo Aikoro mukwe no tukoke uguo aikoro murakuanĩria tukuanĩrĩrie uguo tukoke uguo spread one uguo Terrain Africa. Thank you. This is so beautiful. Maito arondwa nĩ amenya kũvingũra one uguo. Is that beautiful? That's so beautiful. Aikoro iburi rĩaku nĩ rĩega. Rĩu rĩhingie wega ũrĩcokie karatathi-inĩ. Aikoro nĩ rĩa gũkenia one uguo rĩhingĩrwo wega. At least ũthiĩ na kĩndũ ũramenya nĩ kĩega na nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa everything. One uguo. CEO areherwo iburi nĩgetha mũtungatĩri aheo iburi ĩro nake na mũtumia wake. Aikonde kũheo taito mũthĩ agĩthiĩ na kĩndũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe ũgathiĩ na kĩndũ. CEO kindly hurry up. Tũthiĩ harĩa ũguo. CEO tafadhali. Mũtungatĩri athiĩ mũnengera mũtungatĩri iburi na mũtumia wake. Niĩ na nĩ tũragĩire mwana na mũtumia wakwa twĩna ciana igĩrĩ heo maburi merĩ. Nĩgetha na niĩ ngiuge he handũ ngiuma. One hũra mbica. Is that beautiful? Just confirm it is okay. Good. Thank you. Asante sana. Thank you. Na tucoke tuikare thĩ ithuothe thĩ tuikare thĩ. One ũguo. CEO ke tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũrĩe irio. Nĩ ndacoka oro rĩngĩ nĩ kũhatĩrĩrio nĩ kaũndũ ngwĩciragia gũtuĩkire atĩ ĩretwo smart what? Smart rĩu nyuma na my daughter haha na ciroka gerera haha. Shironi my daughter
no aikoragwo guku ne rutaga tu biashara twake ndaciria ati ku invest na mwana ni kindu kiega muno na kuonia ciana citwo na ire nini. Invest in your child, ati haria gakorerera ni akoerera. There is no any other gift ungihe mwana waku no kumuonia how to invest. Wajiru ari haha, hebu salimia mami na Kiswahili, sema habari. Aya, ni ari rege. Sasa mami, you are going to start investing in smart. Ati mrameta smart what? Smart investors is a young how to invest when you are young. Tubesha tu orutaga utari na gwa gutwara ri rigu rirehaga kambuni no, and then nidi I'll be boosting you. Nigo kuhe boosting no ti hede ciothe aria waremererwo gako boost. Is it? Yes. Ya haria waremererwo gako boost. Kwoguo aceri turi guku ona kono kanini, try something haria gakorera ni wega tondu ndigenda ninge njoerere ringi. I've had enough. Ndina enough riu ni kuerera Wanjiru na kiambirie invest. No need the benefit of investing. Okay mami? Nituhurire Wanjiru ruhi ni undu woguo atuonereria. Kuri undu ungi ngwendaga kuongerera ni undu wa the daughter ati to nginya uigire thiini wa Smart Investors Club we wika, no munyitane muri atatu muri ana mukienda kwa shift kindu kimwe. Taito yauma ari mukandiko muraigana na tondu ta riu mugunda muguko mugurite pole pole ni muona lady aneheo taito ya kaewa ya project ya tene. Na lady wira uria rutaga we augire ari onaga 15,000 only umuthe githende ino kana taito. So Wanjiru ni thank you muno ni undu wa kunyitira your daughter. Nie ni pilotaga kiria club yo, koguo kiuria giothe ni njuragio tondu ni nie nyendaga kunyitira andu acio. Riu kiria ngwenda kuria akwenda ku invest ri akwambiririo muthi. Muhurire iruhi ni twagia na memba ngugi dio kana wa 1000 plus. Ni twakena muno ni uguo ratuonereria na njira njega na waria maronaga tetari na umithio ni marikia kuona ina umithio. Thank you. Say thank you. Thank you. Ni uga thank you. Haya, tutigute ihinda ni ndero njokie ngatho ni gucokeria investors all the Ateri na Africa ngatho aria magukite kunyitirira arata ao makiamukira taito ni ndamucokeria ngatho, aria makunyumagaritia nyumba itu ni ndamacokeria ngatho, a nyumba ya director ni ndamacokeria ngatho, aini all the handå maruma aria magukite guku ni ndamacokeria ngatho, twina DJ witu guku ni ndamucokeria ngatho, all the muigue mucokeirio ngatho ni Terrain Africa. Gutiri undu ungi tugwika mutungatiri witu ni twakwenyihiria muno ni undu wa guturathima, ni twamenya ona tiri wi matu no aria kirathimo na waigua. Koguo ndakena muno ni undu wanyu na tuthie na mbere kuigithia tiri gutiri hindi uteaga na gutiri hindi ukarigireti ni kuigithia thiini wa teri. Haya nie giakwa na mundu ngienda kugura ploti irathoma ritwa ria mundu yakwa no nyendio muthi my director. Tondu ndaigua cama wa kwendia ploti irathoma ritwa riakwa ngienderia mundu investor mwenzangu. Nidakena muno aruti othe ya Ateri na Africa ni ndamucokeria ngatho ni wira mukoretwo mukiruta hoya andu aria maratuonire twiyone twari guku tuku tukibanga maundu maya nigetha magirire. Ona inyu ndamucokeria ngatho na ni undu wa gwathikaga mugokira tene mukanyitirira investors na riria riothe muhuragirwo thimu gutire muhindi nderwo thimu ihurirwo yaga kuoywo yaga gucokio na njira iria yagirire. Ni ndamacokeria ngatho aruti othe Terrain Africa. Ndikuriganirwo ni ahuri aitu a mbica kahari kundu guothe Kamau mundu gwitwo Muiruri ni mutunyitagira muno tondu show iria ciothe twikaga nigetha tuhota gucimemerekia andu ano nginya mokire tene maciedit na nigetha imukinyire mahinda maria mothe murenda. Ambassador witu thank you muno nie ni moigua twina 1 year old na ambassador witu ni akoretwo agitutira wira mwega twanahugurwo ni andu ku mitandao-ini andu makauga Wanjiru twina miaka 10 ithuĩ tutire na miaka 10 twamendeirie mugunda miaka 10 tutire twamahe akaingira Kenya muno
akamarutira kira marũa rĩrĩa twatuĩkire registered. Nĩ thengiũ mũno nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga. Ndingĩriga no kwĩra Ngũgĩ nĩ thengiũ mũno nĩwe ũtwĩkagĩra interview citũ ciothe na nĩ akoretwo atũnyitĩrĩire na njĩra njega mũno, agatũtara agatwĩra ũrĩa tũngĩra kwa shift tũngĩka na ithuĩ tũkanyiha tũkamwathĩkĩra, nake show citũ atũtwaraga o ũrĩa wothe tũngĩenda. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngũgĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrutĩte. Thengiũ mũno, ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria mũnene wakwa ngatho. Rĩmwe nĩ anjĩtaga tene mũno na ngamwĩra hey, ta wira nĩ anjĩtire ithaa rĩrarĩ rĩũru rĩa thinacara na nuthu, akĩnjĩra kaũndũ itaragĩire gwĩka. Ona we ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wakwa, anjĩrire njũkĩre ndware ngari garage na ndĩratheka na ndĩramĩtwara garage, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũthiĩ beyond mũndũ ũrĩa ũkũigagĩra mawatho. Gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩire gũkorwo na watho aigagĩrwo. Ta rĩu andũ arĩa twĩna atumia tũigagĩrwo mawatho nĩ atumia aitũ, na nĩkĩo wonaga mũtumia ena right ya gũgũkũma, ena right ya gũkũria uma kũ. Rĩu director witũ nake nĩguo akoragwo hana. Ndakwĩnyihĩria mũno director, na nĩ twakũ promise no tũgũthiĩ na mbere gũgwathĩkĩra, no tũgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra. Acio angĩ nĩ family ĩngĩ ĩtagwo family ya Mũrĩo, harĩa hothe marĩ matũnyitagĩrĩra. Ndũngĩhota gwĩka show rĩmwe wĩ wika, ndũngĩhota kũmĩrĩa wĩ wika. Nĩ ndamacokeria ngatho harĩa hothe marĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka, na Ngai wa muoyo amũrathime, na no tũgũthiĩ na mbere kũmũhoera, mũgĩe na mbeca cia kũgũra mĩgũnda ona cia gũtuga ageni. Thengiũ. We are so much grateful. Tutima na maũndũ maingĩ tũkwendaga gwĩka. Tũkwendete kũhingia ũrĩa twerĩire Ngai atĩ ũmũthĩ nĩ tũkaheana title na rĩu andũ menacio. Angĩkorwo wĩnayo ta mĩoyo ũguo igũrũ, angĩkorwo wĩnayo ta mĩoyo ũguo igũrũ, ũguo ĩrĩ na bahasha, angĩkorwo wĩnayo ũguo. Thank you so much, God bless you. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũ-invest in Africa. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera and they are major ya bũrũri na angĩ me gũkũ. One of the things tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmwacua credibility, integrity, the fear of God. Tũgũthiĩ tũkĩgeragia nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaruta wĩra ũcio na njĩra njega, na ũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra mũndũ wothe university na ithuĩ ate kĩndũ arona kĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya kwa Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtũheaga na njĩra ya kũraiki, na njĩra ya gũsubscribe, na njĩra ya gũshare. We thank God for you for everything nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Ngwenda ithuothe tũrũgame na igũrũ, ithuothe sisi wote tusimame tondũ hena kĩndũ tũngĩrĩa kĩharĩa. Nĩ tũkwenda gũcirathima, no tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega. Tũrũgame na igũrũ na ngwenda tũrĩkĩrĩrie na chorus yuga ndingĩhota keria wega waku Mwathani, no nindako magegwende mũno na ngũigu. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũbango wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wa kũũkinyania na mũbango waku ũrĩa wĩ wa ma na wa magegania. Andũ arĩa Ngai mwene hinya wothe makũinũka mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkeno Ngai ro marathima. Arĩa mangĩkorwo marĩ haha Ngai na nĩ merirĩria ũhoro wa kũgĩa na tĩri Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ndamarathima ndamahoera Ngai mwene hinya wothe ũhoro wa kũgĩa a land ĩrĩa mangĩta yao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Mwathani kinyanĩria mahoya maya mao na wendo ũyũ wao Ngai tu nĩ ũmendete. Thank you nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩhario, nĩ tondũ wa kwamũkĩra ta irio Ngai, ũcirathime na ũrathime ona tũgĩthiĩ na mbere na gũciria Ngai. Na rĩu Mwathani andũ aya othe nĩ marĩkinya mahinda ma kũinũka Ngai, tũrana hamwe nao, ũmagitĩre, ũmarĩithie, ũmonekanĩre Ngai. Ningĩ nĩ tondũ wa Terrain Africa nĩgetha Ngai o mũthenya ũkinyanagĩrie mĩbango yao na wendo wao Ngai, nĩgetha magocage rĩtwa rĩaku. Twamarathima nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũroka, twamarathima nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ĩ mbere Ngai. Magegania maku maronekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, no maheage mĩgũnda Ngai magũre ĩrĩa mangĩenderia andũ nĩgetha o mũndũ akenyitĩra handũ. Ningĩ kwĩra thĩinĩ wa Terrain Africa makagocaga rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai tũkiumagara tũthiĩ na wega wake, ona Mwathani atũgitĩre. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.